na amanyitikia hinyare makimera tuma mbeca tiro fulani na thigari ni ihetwo maundu macio mothe. In fact, in a mandatory statement, they have submitted their M-Pesa statements to police. At first case stalled even before investigation started. The police officer neither took the victim's statements nor visited the scenes of the crime. Tiro na be omato mirere. Ya shokire ikimenyekana ne ya kirafu kimwe gikibo. Kibo ne juja kana roiro. No go ne jujaga. Riu thigari marauga atire ni turathuthuria no kai gogo thuthurio miaka igana. We mwaria wa ndeto cia borithi egwitwo Muciri Nyaga ni arareganire na uhoro wa ati cira ucio ni wakuire akauga thigari no irafuatirira cira ucio ndukuite. No tungithie kuria ceceni ya Juja ya DCI kuratwika thigari cia DCI cia Juja ni maregete kuerera utwiri ucio kana gwika uthuthuria tondu mena guoya metereire kuwathwo ni anene ao uria megwika cio ndeto ni twarikia hau kando ri bloggers ri andora mandika kuria mitandao-ini ri na maafitha a borithi ogitiri ri matiraiguana tondu kuratwika atiriri kuria goko Mount Kenya ri ni kuri kiama gitagwo the Bloggers Community Association ni maraiga ati honge cia ogitiri ri ni iramagagia ni marahahithio matirona toro. Secretary General wa group ya Bloggers Community Association ato Mixon Warowe ni wararia koiga atiriri thome na githungu taure. The association claims that bloggers have been subjected to summons. Ni maratire magitwo kire wa borithi. Haya, intimidation and threats for posting content questioning governance and security operations in the region. Todoma bloggers makoretwo Mount Kenya makoretwo makiuga atire maafitha borithi ni maro ya mahaki makagiria nginya bara ya kuhura na njohi thirei. Na kuratwika ni kiundu kiuru muno ni mahahithitio muno. Todo na ni maroria regional commissioner ogwetwo Joshua Nkanatha atariria atiriri we areta chairman wa committee ya security ri hihi niwe urahe thigari rutha rwa gusamon bloggers aya na kumenderia guoya kwaja kuracoka gwachikatiriri kuberere Kamau galisi moka nona gikari kire yoka gya patrol kemariamu yoka ari yoka ikabia cita protection fee besa cia kugitira u tarona ndora mendagia irafu tegwe treke. Bloggers have alleged that officers using patrol vehicles collect protection money from bar owners enabling the proliferation of illicit brews, extended operating hours and public nuisance in residential areas. Wakorate kirafu rige gigitwo kundu ginya kiranegenera andu haria giakitwo no tondu andu amoka na kimaria moka makya kanyamuri guti mundu ngimori. Riu bloggers mandika ndeto icio ri gukajia gwikwa mungururio mahahithitio muno kwanza county ya Murang'a kuratwika tensions escalated. Taru blogger uretwo Saddam Nyagari araiga thirikari ri irageria kuhatiriria kana kuhinyiriria kihoto kio gya kwiyaria tondu ati thirikari ri ndakuria ciuria iratuma igwe the government does not want to be held accountable and it does not want to hear uncomfortable truths. Thirikari no nere kinyiria na guoya na riri niri kinyiria na riri na horo wa ma nikio tukiamba kuhahura ndiendaga kuigua ma it does not want to hear uncomfortable truth. Yani wa atuka wewe mwaria mari thirikari no ni rwaraga nigiaga kinyiria toguo wauga. Haya no gacoka gakwitika tiriri chairman wa communication authority tago Charles Karodu na nigo mwenja wa CK Karodu aroiga atia we will uphold media and expression freedoms but bloggers and media practitioners must also express responsibility. Ona ithu andu a media na inyo bloggers murerwo atiriri ni Karodo no ginya mukoro na wigerereki hindira mukuheana ndeto. Mubunge wa Manyata Gitonga wa Mukunjira nigo mucaria ri arauga atia ni arauga ati ni kwina kiriera gitari kiega kia ati andu matingeyaria Njoroge andu matireyaria ni gwitigira na kauga andu aya security ri ni marahuthira hinya mukiro kugutukiria kana gukiria a Kenya. Very right. Tuthie page 2 page 2 ni ngaramere aciari mekuriha tondu wa ciana gucina thukuru. Very good.
kuratuka ati nigetha ciana icoke ri muciari wa mbere arabakerwo hena mbeca ukuriha cia thukuru ni yathukangirio taru he thukuru imwe ciana irerirwo igucoka na 33,000 cio ni mbeca nyingi o mwana o mwana egucoka na 33 cukuru imwe kuria Siaya ona ni igoti nene rirambire kurugamia uhoro ucio iretwo Abira High School tondu ati ciana ciagoma ciakia miaki no makagia ri ni yathukangirio indo cia thukuru haya kogena kwiciana ikerwo atiriri angikoni urari na balance school fees balance no nginya urihe wabe urihe nigetha woywo twi hamwe riu anene a githomo ri maruga ni marenda maundu macoke uria makoragwo nigetha githomo githie na mbere wega tondu ihinda na mahinda na muno guthie marathie kwaja he andu hangi ningi ndona haritu mwana uragwetonio na mugomo ucio ndararia ndimitu ndaracoka thukuru weyo angoro mwana waku ni aragwetwo ni ciana iria ingi ati uno watwira gatugacine uno watwira tuhoe maratathi uno watwira twike ona ndekuria ndimitu thirikari irauga atiriri ti thukuru nyingi uguo igomete kuringana uria tukiguaga no minister Ogamba Migosi neugire thukuru 204 ni huti icio ti nyingi ha we thukuru mwe kuria Kakamega tutarerwo ni riku kama uwe ati igwe ithuĩ twĩtĩra arutwo rĩ nĩtũrerete thukuru atirĩrĩ ration nĩ kĩ na gĩkũyũ ration rĩrĩ gĩthimi kĩa irio gũthimĩrwo irio iria tũheagwo rĩ ration kau nĩkanyiha nĩ kanini mũno na nĩtũranegena no thukuru ndĩrenda gũtũthikĩrĩria rĩu tension nĩ igũrũ mũno mũno ũcio wa Kakamega aya rĩu tũrerwo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩgomo ĩno kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gĩthomo kũratuĩka hena mwĩgerekanio nĩ wĩrĩga kuga ũguo mwĩgerekanio nĩ umĩrĩte mathukuru-inĩ ciana ciaigwo nĩ kwagomwo kũrĩa rĩ nacio ikenda gwĩka atĩa kũgoma na nĩkĩ kĩrakĩrĩria mwĩgerekanio nĩ social media jamwe thimo na ona ithio ku report ndeto ici muno tarunona hendira kwena mugomo uhoro ucio niguo twikagirira fast news item no menye thukuru ni kuri TV ni monaga riu maigwa cukuru ngania ni ragomire ri ona makanjia nyugunyugu koguo twerwo ni mwigerekanio uria urakiririo ni social media thimo na andikia mohoro ku report kumbe ona kwena kanyama karetwo examination anxiety ugakora mwana ni araigua guoya wa kigeranio iyo kana mwana ni areci uhoro wa kigeranio kiria ki mbere yake akaigua guoya cukuru eretwo Ambira High School gwathukangirio indo cia makiria ma ciringi milioni 50 riu aciari makirwo o mwana agicoka agucoka na 33 aciari marathi gotini mararegana no horo ucio riu turakirwo haha atiriri wakiri John Kaminwa arauga ona thukuru yo yenyewe ri ina mahitia ma negligence and complacency koguo ri agiko kurihwo nginya ni aciari na thukuru no hari kindu kuriha tondu ciana cia thukuru ucio ni irakayaga kwanja tunini tuhi ni kunyitwo ni ici ihe nene haya sodomizing smaller and vulnerable boys tuhi twa form 1 2 3 uguo ri makauga ici nene ri ni iratwahama nona kana kangire ri kana kahe kangire ri kana tuge no mwana ke tone makiruite ri aingire na mwandu we form 4 ni mandu matiganite na meka mingi muno riu aya nene ri ni maranyita tutu tunini na tutu tunini twakaya ri cukuru ndi undu wikaga no gukira tukiamwo kimwiri mundu ngenake ohegereire maundu-ini ma wathani na security aretwo retired Major Dr. Mohamed Moroa akuga atia Moroa arauga atiriri he says it often stems from a mix of academic pressure mathomo ni maingi muno poor communication gutiri na kwaraniria kwa gatagati ga arimu na ciana harsh discipline ni arimu amwe gukorwo akihuthira kiboko kana kuhuthira hinya muingi muno poor living conditions ni ciana ikara kundu kuru muno family challenges ni mundu kwa muci uria kuhana substance abuse ari marahuthira ndawa cia kurefia peer influence mwigerekanio and weak counseling system ni gukorwo ciana itiratarwo uria kwagiriire naruka heka rukange ndona taigwe he mundu ngiraiga atiriri na nginya taru mwarimu guthomithagia guku Upper Hill no ndarenda kugwetwo ritwa rĩa araiga atiriri araiga atiriri many children come from dysfunctional families arumai mĩciĩ yaguire na zigacoka gatuĩka atiriri where nobody has time to listen to them and they use rebellion as a way of seeking attention methaga rũng'athio gwĩka atĩa
ikuyaria tondu tari kuria imite ri baba na mamu oni mahitanire ni kwaremire mucii ni wagwire riu ri na mwana ni araga mundu kumuthikiriria riu akona atiri njira ria ngithikiririo ri no arutire murera gwita kuruta murera no tugutaniria thi tuthikara tathi namba ithatu tondu mwarimu nake ri ni atiganire na kiboko na ni ngwenda gucaria muthuri uyu chairman wa riri Kenya Secondary School Heads Association chairperson Will Kuria Njoroge taririkana tu cukuru tugithomora twatigirite mwarimu muno na kumuhe gitio mwarimu na twamuonaga tari muciari waku nitwekaga atiriri taruhe mwarimu na nigwenda kugeithia Mr. Kagiri ni mwarimu athomithagia primary kakora kwa ni kuria Kibabu tungiakire tugoru twa Makinduri ni mwakaga tugoru twa Makinduri bara muona mwarimu oro hauga kona-ini mwatharagia twa Makinduri tu na mukehitha nginya mbia hituke ona mugaca ciaru irahura nginya ukigerera hau ika no ngacamani na mwarimu uguo njira-ini warugamaga mwena kana ugetua ni kindu wona ugatonya riu umuthe uyu ri mwarimu ndari na authority yo command yo akoragwo nayo tugithoma ri gitio kiu twahete mwarimu ri ciana cia thiku citirahe mwarimu gitio riu mwarimu areka atiriri moete kaundu keru teach and go home tenda wema nenda zako ino ni fundisha na uende nyumbani taru ndirahe ndeto hacikamakia ni wona na guku guo North Eastern Kenya mwarimu mwe kuma Garissa rauga atiriri yes we teach and go home nona na ku North Eastern ugihutia mwana oguo utuko ni gukorwo tigo guru na ndona uri mumendete guikara staff quarter muti mwarimu enda guikara thukuru matikara thukuru mundu arekagia inukite ni wona ciana cingika kigeranio agwe na niko gwagwa gutuka niwe wa mugoithia kumbe niki ukuhahithio yake maka wagweta muno kumbe ciana ni imenyete atiriri the system protects them ona cingikoro ihititie ni moe ni magiteirwo ni watho na maundu mau mothe kuma ndia mwekirire mwatunyire mwarimu kiboko mwana uyu ni ageire na runano na rungathio if you grade them poorly they threaten you outside school wamuhe D yake aga ujua mali utapitia na imagine mwana akira mwarimu ujua mali utapitia wamunegera D na niyo anyitete mwarimu mwaraki gwakorirwo ginya nyumba na ihe ciana toriji ni ihe ciake mwarimu wewe uliniagusha ifoko na imagine mwarimu akihoro ni ciana yani mwarimu uri na ndiko matatera ni gatheti turathoma ri gitio kiria twamukuite na kiuri ru gutikoragwo ni mwarimu wothe twathomithirie ginya ngiahuri ona itahititie twacamani no muthi ndikimwete gitio tonyo batumire tukuria tugikinya hau turi riu mwarimu angiona na mwana akihitia mwarimu we no guthomithia na gwithira ona matito taraga tora twataragwo ni arimu no no ria mwarimu weriragirie ginya kuhana take athiko ici gutihana oguo ha taigwe he mwarimu Gen Z ureto Odhiambo araiga atiriri the teach and go home culture reflects border frustrations within the profession ona rimu ni maraigwa magite hinya tondu mwarimu ni mundu re guthomithagia nigetha utonge kumukira kaingi ni mwarimu nona mundu kwendagira nginya unginene hano utonge kumukira ni sawa tondu kaingi ni ukoraga mwarimu wa guthomithiria nginya ni uramukua na ngari umenye mwarimu uri ni atindaga na mwana muno ona gukira muciari wa mwana mwarimu akwa hana ta muciari waku wa keri ni amatutaraga ni matuthomithagia maundu mega riu ni matigire tondu riri don't ni ciingehire don't do this don't do this don't do this mwarimu akiuga ni ndatiga ni no guthomithia ngeinukira riu matitindanagira ona matienda guikara cukuru riu kandori abungeite ni mareciria tondu kuringana na migomo ino ria ingihari ni turakire gwe tukayuria tiri murori na ningwenda kuigwa woni waku giboko gicoke mau ni meciria mena atongoria ni marona ta megucokia giboko koguo arimu ni abunge ni makoma gicamania kiumia giki gwika uthuthuria wa migomo eno ni giboko kiahingirwo ri 2001 miaka 25 million the Ken was really doing something to our children but today you get a child arguing with a parent or a teacher in the name of rights mwana kaka niko na haki ni haki yangu mama rogana rwe hau no handikitwo MPs are open to the return of the Ken in schools na njira nguhiri ni turarera ndamathia na nigatumeria kana nigatumeria mwana ni akunywo tondu tariu aiko mwana ndenda gwathikari ndenda unjire atiri Kamau guku gwitu ko mundu athikaga no rute wira guku ndongeruta guku na ndongeini na ndeka ithano kaje tukaga guku thaa cigana tukaga thaa 10 ona gutiri mundu kwiraga ukira mwana etikira gwethe gwathika o resi ati githomo ni kuritu githomo na gutire wira ni wira uri wona ukirutwo na mutunye ciana thimu guku mutunya gatunya go makage tungumania hau ni tungumanie we warerirwo nayo ni tutigai gutonia ciana muonia ni kuri tumoritu twiho
etiake augo mekora monio ne korito ti kuhuthu go meciragia yes tondu no igwaru ne mangatheria mwalimu haya ne mangatheria muciari mwana ucio ni wao asiafunzwa na mamae atafunza na ulimwengu recia ni muhuthu mwana ucio warega kumuhura kana kumukunya hitia ugutura na kifuyo ha central yes mwana uyu ni arega kuigua muciari mwana kumurokeria cai ha central we kana ni warega kuigua nyukwa na thoguo ni warega gwathikirwo na mwalimu we wao we wao ni aga kifoko tikiuru nana gukuja kifoko riki gihuthiruo wega ri tigani ari mwe nao makihura mundu tari ndarama kana tafunda mwana ngihura tofoko twiririe kuigua ruo ugoda kuguithanirio punishment ni iriku ndona kwirwo turie maru ithaa rimwe no heka nyamuka twathogwo nako kare gabaibu kare ga Bunsen burner na kare ruo ni no kare murwo tu ni ukagata ugwithwa na guku gukaga gata na kare na ruo ri ithio twakira inya thaa ithatu kana gikatoni na guku thutha gadora gabaibu kau kare ka Bunsen burner kare koru muno aya tuthi page 5 no ndo wa matha page 5 tu haha ni ndo wa Kang'ata na ne agwetwo haicioka Kang'ata ri thenya wira ni arari mucemanio wa Linda Mwananchi uri kuria Kivulini kuria Thika town na mucemanio ucio ni urabite kuhana tongetharario mbere ni goons kurai na goons no mwene goons ici niguo turarigwo ni cia uciumaga kuira uma nako ni ndirere mwari nyitwa hihinyo wega igeno wa mutuma no igwa ati ona borithi kutheka ati mareritwo matika mahe security taigwa the rally was briefly disrupted by suspected goons with police sources saying local officers had been warned against providing security ati thigari theka ni mareritwo ucio mutika mahe security no mwari wa borithi Michael Mushiri araiga atiriri matiritwo ndacoketie ndaritie ndeto-ini iyo governor wa county ya Siaya etagwo James Orengo arerire agikuyu mumenye muri andu abata muno gutua itua ria uria bururi ugutongorio riu ri Linda Mwananchi ni mwaho wa ODM Kang'ata agiuka ntoke murika ni kuingira raingirire mwena ucio kende akuyaria no andu acio the makeria kuria Kivulini grounds Thika maraugire atiriri they accused the government of governance failures thirikari ni remetwo ne kana thirikari inawo twita woje kana tuge ihoro itakinyanirie woje wa utongoria wathani corruption ungumani uria wikuo ni muingi no police brutality no mundu Kang'ata ne arakuetwo akoiga atia araiga atiriri arerire andu atiriri people are tired of unfulfilled promises, the cost of living and unemployment. Agakinye hau andu ni anogu ni tondu wa muturire guthiguru muno na ciraniro kwaga kuhingio. Agacoka rera Sifuna atiriri tondu Sifuna nduraki no kihana tare uratongoria vuguvugu ino. I have also asked Sifuna to look for Wamunyoro. Nani Wamunyoro? Wamunyoro ndaigakiro in bracket tratha more Rigathi Gachagua and work together. I just want a better Kenya. Niokomoria rami na gatia. Yes, yuria ne nyinge ne gucokia tondu ni aragiuka guku. Rigathi Gachagua arari kuria mwena wa ruguru rwa bururi ni kwa Western. Na arera andu akuria mwena wa Mulembe, andu a Mulembe nation mureri wa tiriri. Inyu ni mwahenirio. Ni mwakungirio wara andu a ruriri rwa Baruya na mukihenio na adoria magunekire no atongoria anyu no we mwananchi wa Bungoma Vihiga Busia Kakamega gutiri ona ki uri wareherwo ni thirikari ino tari andu aya kundu guku kurigana Gachagua ri ni mereirwo kilomita 1000 cia barabara gutiri kindu kiri giako ate ni merirwo ni megukiririo kiganda gia cukari kia Mumias na Nzoia gutiri undu tocio ni meritwo ni meguthondekerwo iganda cia thamaki gutiri undu tocio ni meritwo ni meguthondekerwo iganda cia indo ciria ciuma mugunda agro processing o undu mwe na wenji wa mahiga magoro gutiri undu tocio ni meritwo atiriri na Rigathi arauga ariho makirwo ni megutambirio thitima na mai. Gachagua kwa jara merire atiriri kwa jara akirikiriria ati aronire ukia utari honeka taigua dara merire the kind of poverty we have in Western is on a different level. Ikothi ikoini turiga kwina thina no kiari uria we guku ri ni mundu kwingaita ni uria huwa amiruri igora ara merire na ni gatheti ndirathoma
You are all politically conned by William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Ati ni mwahenio ni atongoria ya menone ne thirikari na ni minister ni mwakonirwo ni mwahenio ni mwakonirwo yeah ni mwairwo gwetwa kuiyo ke ni mwairwo ati president athire ku na wara muinge muno na ndora magunekete no Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. You the Luya community have been left in the dark. Na kemo tongoria wake makia no tawate Matiang'i tungimwita ki Matiang'i ni mutongoria wa kuria Jubilee Jubilee presidential candidate araiga atiriri mathina maria me githomo-ini ri marehetwo ni corruption. Nake Justin Muturi wa DP ri araiga ati he condemned the police brutality, citing the attack on that occurred at Witima Church, and he blamed state-sponsored goons. Governor wa Trans Nzoia George Natembea na kiaraugire atiriri mwena ucio wa bururi ri duonete onake gutire kuguneka magunekete na kumbe mwena ruguru rwa bururi gwe thina muno i kwena okia no igwa gacego no raiga ati kwena okia wa kirathi ge iguru. It's on a different level. Ogethie Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia okia ni muingi muno mwena ucio na atongoria ao ni kuhenio mekire atia mahenirio no hekiria rimwe ndireyuria Njoroge ni ta mundu githe tiwega ndikeyuria kiuria tondu ndikiri mundu hiria mundu wa gikiro kia governor kunegena ati kondu ne gutiganeirio ri nena thirikari we mwenyewe ri arauga atia no wagire ukore solution. Yes andura magire kunegena taruga cagwa ngenegena ni sawa no we governor ndari na uhoti wa gucenjia maundu mau for now itiguo no ru governor ni agire gukorwo akinegena gukinegenu by the way that's a very important point. Governor agire guthondeka kunina mathina maria me itura riake not kunegena taru governor no umire gwika maandamano ndagirire mathina maria maragia andu niwe wagire guthondeka no kiuria ndeyuria. It's a good question. Karatathi namba 7 haya wamenya twina ihoro ria mbeca nyingi muno 120 billion cikumako ru no ginya thirikari rehe mutaratara uria witagwo finance bill nigetha ucoke tuike finance act wayo ago ni kuitukio kuria bunge itukio bunge niguo gwathana mbeca ici gucoka cioneke atia ira yari guthoma budget no budget yo nigetha ikinyanire ri no muhaka korwo he watho rio kumitwarithia na mbere riu muthenya wa rucio ne keri kamiti ya bunge igi budget na kigina ni karehe report itore atiriri ihoro riri ria ciringi bilioni 120 ri iri kuyurio na ki cikumako tondu either mongerere andu magoti tax kana thirikari ikombe thirikari ona bia na njira igiri tu. Haya amwe maraiga atiriri akenya marero atiriri kana akenya marera abunge itu atiriri ona tigaru kuongerera igoti ona kunyi ona riria rihoritira mateithia ne tukinyete kingi mweshimwa Ndende Nyoro mubunge akiharo niguo aramera mutikagerie gwiciri ati no muongerera andu na thumuni riu ona turenda nyihanyihio magoti maria twina motha ici ri ona ni manyihanyihio ti mongererwo. Minister wa mbeca egwitwo John Mbadi akoiga atiriri hatiri undu ungiangika ni mukinyu mwisho nake tondu mwamura anyihanyihia mahuthiro anyihitie agakinya mwisho riu no akirengire andu mishara muno na tinagio mushara ungihitio ona no ngicenjio madaraka urutwo iguru ucokio thi ndungirengwo mushara ndurengagwo mushara kurenga ni kaundu karitu muno no thigoti ni riari bandungi egwika atia na ni murabatara maendeleo bia ni thirikari ni renda mbeca haya okay na ni mwarega kuongerera igoti ni mwamugiria gukomba ekuruta bia ku tuthie page 8 akenya manegenete maraiga ati maguta ni magwa na mbeca nini muno ndithuro iragwire na ciringi 10 nayo kiria ri fetro iragwa na mangotore nigwa kindu ni andu Gen no marigo mangotore niki mangotore ni cents kama no akorire mangotore makiruta wira nda korire riri giteni na kwari dururu na 10 na ni kwari ngieta go 10 ya ihoro no rikana 10 ya ihoro 10 ya ihoro ni ndarikana ni twaguraga riri maembe mateni ona kama thwitu twaguraga ga thumuni kari kega muno thumuni ni mateni matano gajia kugura kindu duka-ini ri kindu kia mbere ndagurire yari ngatheti ya Taifa Leo gabia cikana hindi yo ciringi 2 na thumuni ngatheti ya Taifa Leo ndikana ndagurire haria banana ngimenya ri sukari makiro maciringi 8 1 kg undu aitingia tumiro duka na amenye
gocokerio mbia cigana wane yo gakumi karia gakaratathi gocokerio ciringi ici igere ni ndaheirwo ciringi 5 ni Mayanko agithika muno Morrison Koge wa Kamau akijira no ngure mandathi na maembe ni ndathire kugura Taifa Leo ndathire kugura ngatheti ya Taifa Leo ciringi igere na thumuni kogo wajiri kumuramura uri o kijana kwari mwaka wa 1986 ndio wajiri kumuramura ngatheti we kijana yani ndete Taifa Leo yagenagia muno ndathiaga tondu muthenya aguraga Taifa Leo ri ndathiaga ona na guku thutha ni ndajagia kumithoma na thutha ni undu wa sport ni ndikia komereta thomete Taifa Leo rukura gituka maguta maragwire na ciringi 10 riu ri guku Nairobi ndithuru tukwenderio ciringi 222 rio iguru riu no tondu fetro ni 214 haya fetro ina gorokira ndithuru ndithuru ina gorokira fetro ni tondu ni ndithuru ni huthikaga muno na ni wamenya niyo driver economy ndi ndithuru ina goro ni ukoraga ri gwati munene muno kuri economy kaindo ici ciothe ciagire goro ate na mo maguta matawa na igana ria 91 toihuragia kafuga ciringi 5 na ciringi 5 kaindo bururi wa fetro niyo yari goro gafuga 5 kaima ciringi 20 ni ndirikanaga riu andu aria maguraga fetro ri ciringi 20 tondu gefo kia maguta ri keimaga ciringi 5 kia lita 5 riu ri no arikana ni kwagire mugomo wa andu amatatu magomire thiko igire na macoka magicamani na President William Ruto kuria gicuwaine na akimera ni aguthi na mbere kugwithia riu tondu America nao ni maiguana na Iran ri na maguta mara gituika ni hare Hormuz harehete thina ri masaina uiguano muthenya wa Fred Kimia gikiri tugitanye bei ni gugithie makiri na uthina ni riri ni maguta matikagwe nayo thirikari yuge ni yeheria subsidy yayo na nyari gukorwo gutire ndutweka riu ndona tatu he andu bado tungiaga kuona utheri no tanjira atiriri utongoria ti mutho tanjira we thirikari ni mahinda-ini ta maya acha ndiacokire ndigocoka kuigwira ateti na atongoria tha akiri wira moritie kama huwezi enda nyumbani wale mwana gutongoria bururi ehera wale mwana gutongoria governor agondo kwa daira ku au governor ni wira ori ndiruge president agire ndakaigwirwo tha no ragire ni gwaraugire agia mutika muigwire tha ni wira koguo tumuri ciuria biu tindeke biu maundu agia ndakaigwirwo tha haya agire cihurumiwe no kindu kimwe tugirwo ukarora ri ni ciiraniro cia mundu na kuhinga gwacio ndu gwakinya hindi ya githurano no between now na mweri we na ukite ri nitukwirwo maundu maingi muno ni mungethaniro ni thirikari riu hindi yo kuma mweri we na ngira mundu hindi yo akoya karamu na karatathi ajie kwandika we arenda ki one andu maramwira atia na agethura ri athure kuringana na kiria we arenda ti uri arerwo ni ateti na urore ona kwanyu ri guikaire atia very good tuthi karatathi namba 14 wa Njoroge wa Githinji namba 14 kuria Murang'a ona gutuika icio nacio governor Kang'ata no tugukimuria tondu county ni rahotanire cira wa ngucanio ya mishara ya arimũ na athari haya county ya Murang'a ingirahuthirie ciringi milioni 400 tondu gwatuikite irehe arimũ na athari niyo ECDE mushara kuringana na SRC wa kuma Julai 1 2023 hindi ya SRC yarehire horo ucio niyo ni miaka igana miaka 3 ma backdate mishara riu county ingirahuthirie ciringi milioni 400 county gigithi igoti-ini igoti ria gucokia cira riko rirarugamia uhoro ucio nginya gucirwo na kuiguithanirio okay twe hamwe handa nyita riu ri oka ni ukumwira ataririe hau no tutigocitenderia muno tondu ni ndeto cigoti-ini no riu nikio ndakwira atiriri governor Kang'ata ri ni wakiri we gatu koguo nginya horo igoti-ini ni ekumenya ekweherera na njira ni ekumenya gupereganya ndeto ici na riu ri anyway ndarigore nguga ha tondu makire ma arimu ngiri mwana athari nio mathitangite nituthie riri nituthie page yo how page 17 ri page 14 ri munene wa auditor wa thirikari ri tagwatia nani cigathu karatathi hau nyandika kaundu andika kaundu ndono haingi uria munene ati konati kama MCA ri makiria county 17 ri he mbeca moete
milioni 600 na ni irregularly yani ukarora atiriri umenya Gen Z kimo kia maneganagia ri ni uhoro wa muhuthirire wa mbeca wa thirikari na njira nene no anyita haya mbeca icio ciothe thirikari ya Gen Z makinegana maigaga atiriri uitangira munene wikuo gwa thirikari ri no unyihanyihio na andu matige kuyambia uria gutagiriria kumbe ati MCA taru turero nginya taru kuria wa GR MCA marihirwo extra 52.2 million nduthikiriria cia Laikipia ngoda kuona Laikipia good morning andu a Laikipia geithikai MCAs a Laikipia ni mwageithika rucini ni magaithika auditor ni arakorire ciringi milioni 60 cithiete na njira ya kindu kiretwo sitting mileage and committee allowances acio ne ma MCAs a Laikipia ti othe auditor general ni arakorire ciringi milioni 30 citari na supporting document na uririkana supporting document ri ati ni muracemanirie ikoragwo notice ya mucemanio minute na ni amarari mucemanio ucio yes no menye mucemanio na murigo tondu kuagi otu wa governor uyu ni wa MCAs ye uyu ri na speaker ni mwene andu aya handu tigakuithie mundu tari murigo wake maroya milioni hakuita mugwanja salary arrears allowances without documentation igua county Laikipia Narok no marahiro 2.5 million in transport allowances without SRC approval. Kenya bego shokia Laikipia Njoroge. Todo speaker wa county Laikipia has continued to draw a house allowance despite occupying an official residence. Akaheo nyumba ya thirikari no ararihwa house allowance. Pesa cia nyumba. Na araikara nyumba ya thirikari. Kiambu good morning. MCA za Kiambu gaithikai. Arataku yacio ndingi makana kuga kiri mucie nikimeka MCA za Kiambu ni mararihirwo 3.2 million to 2 board members who attended no meetings mathire ki tire mucemanio wathirwo ni MCA Kiambu na bia ni moya Nairobi atendegeta kwa account rere 303 million Nairobi na no na mathire maingi maitu ma pending bills imagine na kuwa wajia mariaga bia na riri na mileage mileage ni mbeca cia maguta ni kama ujugaga atiriri na mwirori ikone nguhitia munjire nona mubunge wothe wikaraga more than 100 kilometers from Nairobi ni aingiraga mucemanio wa bunge virtually kuria agono wana guko fafi kana na kugo north eastern ri na ndiga ni mahitia ri gukoro tondu Kenya ni ito yothe nginya kuu ri handu hatumwikirire ngari maguta kuma na kuu fafi oke bunge Nairobi ri tutimwakire office kuu kwao agathia mucemanio wa thirikari virtually kama besa iria aragithukuma besa nyingi na mileage na ukira mushara niguo tadoma the last paragraph ya rugano ruu ni mathiaga kana no to the last paragraph daure the figures raised the figures raised mathina mama figures raise fresh concerns over spending priorities wa mbere ni kuroria atiriri milioni 600 ya bagotoria atiriri muhuthirire witu wa besha and growing recurrent expenditure uhoro wa mahuthiro ma kuria kwa county governments na recurrent expenditure mahuthiro maria matari matongagirira kindu utongoria-ini ni makuriha mamishara na kindu kimwe auditor general waraga muthurimi wa mathabu ma thirikari ri ni turatathi twa kuonania riri supporting documents icio ni iraga ino haria ni handike atiriri milioni 60 ri cirihitwo cia mileage ente iria tathi gutire no anyita ora ndakwira kamau tondu mbeca icio ni kura nigetha tuhunyanyihie muhuthirire wa mbeca ri mubunge ekire yari bunge thondeke mathabu ma makiria mayo tondu aroko ku represent na kerwa atiriri magikazu meeting kana njira kire wikari akoragwo akioneka othio daga clock in acoke atige thimu hau athie maundu make ni wendekithia me undu mwega muno Njoroge no riu uramietha no mirite tondu tuikirie tugicokeria tugirora ngathiti ya The Standard good morning
ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Domereri kuria hori biacara othe ni muramenyithio kwina thabari ya gutwarwo China iganda-ini ya thikũ 14 ni kambuni ya Vimax Business Tours mweri 3 nginya mweri 17 mwaka uyu. Uhoro makiria nyitanira na director Milka wa Boy Mwangi thabarira-ini ya Inoro rucini wa kana tariki 18 wetandatu mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rucini. Oho no macerero wabici-ini yao Sianda House 7th floor room 704. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yes, Kamau. Reketheria riri haria ngugite uhoro wa kuena pole kwi Alex. Alex arutaga wira na Inoro kuria Nyahururu. Maratigirwo ni maito wa Rucia Muthoni wa Mwangi. Kwao ri ni Kariwa, Kandara, Muranga. Ti Nyahururu. Ngugite ni Nyahururu. Nyahururu ni wira. No kwao mucii ni Kariwa, Kandara, kuria Muranga. Na mathiko ne kimya kiria kenge tondu biro ya thibitari ni nene. Haya, maretho teithio cio hende tukumura ni tugwetire uhoro wa ciana cie thukuru na he mundu waruta woni wake gwitwo Lawrence Dekere koragwo kuria Texas, Dallas Texas. Akanjira atiriri ni maciana imwe ni irarutithio wira murito muno thukuru. Ciana ni irabatara riri handu ha kuvente na kainge hinya cio wa ciana ri no twarwo handu hega ta mathako-ini na maundu mangi ma gutuma ciana cigwe ciana recreation tondu mwacihinyiriria na murenda cinde kirathi ri tension ya ingi hari cikomionania na njira nditu tuthi gatheti ni ya The Standard ira irarumia Ministry ya Interior ondo mwe no horo wa thama na ne thutha wa gwika uthuthuria icinde twitiandikitwo ro uguo mwandiki athuthuritie na akona ma akamenya ibande cia bururi wa Kenya na irendio kibande kirendio ciringi 15,000 mbeca nini gikenderio andu matari a bururi uyu foreigners kuma Somali, Ethiopia, Uganda ona Burundi. Andu acio ni maroka guku Njoroge na makagea na kibande gitu koguo no ukora mundu riu turakirwo haha atiriri na ni uthuthuria ugikitwo ni matuko maingi ni gatheti ino kuria kwa thama na kwa wandikithia wa andu makirete ki na ni wendora mamurikitwo ngirora mbica no murikite andu ana wa mbere he mundu wina tai ya green gora utuika we TV ndramwone na tai ya green etagwo Julius Bitok niwe wari PS thini wa mwena ucio wa urugamirire thama agithamio kuma kou ararehwo gwa githomo kurathukana na kwareherio riu aratwarwo kwa nyamu na ogendi haya
wira ucio rutha ici urarutwo ni Berio Kipsang uya ari onake akoragwo gwa githomo magicenjanio haya hena Evelyn Chaluget madam uyu ni akoragwo director general wa immigration na riu munene wa othe ri kwa immigration ri ni minister Kipchumba Murkomen riu kiuria kira kirorio ni ngathiti ino kirorio atiriri ni horo wa kwendia nginya ibande gekendio ciringi 15,000 kana mundu ti muciarirwo wa Kenya aciarirwo kundu kungi no akaheo gibande gitu na 15,000 ri ni gioko kiao who is behind the scheme yes ni gioko kiao kirabanga uri ibande ikwendio cia bururi number 2 no uragunika who benefits na ni kuga ati kuri ugiteri wa bururi uyu na turorete githurano kinene yes what does it mean for national security and the 2027 election ibande cia bururi wa Kenya imoko ni macumari ado akuma bururi wa Somalia igeka atia mu Ethiopia arane okiheo kibande gitu niki Muganda ndego marahe ibande na ihenya gukira mu Kenya nino nyende umenya atiriri kwi maburi mage makome mefata na bururi wao urogeria kuingira ha Ethiopia tiga kutonya ginya kuma ni thina no ithui bururi witu wanjiraga njoka fi wa Instagram itheka muno na cigo cia kuigutura irigaga Abel tondu bururi one wekire atia no aregire kuringa nguo kuyanikira ya kuroro thuguma rugiri-ini rwa Ethiopia urugame tuguo kire o matue na wagirwo tiga uguo mona mundu mugeni maka report one guko ithu nginya andu acio magire gukoma gitu protect nio marahe andu acio nginya gacira ha Uganda maigira gukura mekwenda make kibande marenderio 15,000 imagine Njoroge ni twikora bururi utu andu milioni 70 no twendikana 25 tia guciarirwo guku na arafu ri niki ithu tari hinya na indo citu maburi mara mage nginya wira ndungiheo nginya taru ona Tanzania tuthia kugira indo cia urimi na iraga na wathi wira Kare hena mundu morera ngatheti atiriri na wa Ethiopia arauga nie ndike na gibande kianyu haiya na ndendeirio marisa beat ndarutire 15,000 nginengero gibande gia Kenya riu ni ndi mu Kenya Kalonzo Musyoka mutongoria kia make Wiper arauga atiriri nona matereba maingi maya mama turera aingio mena ibande citu hathie page tu hari athi page tu hauthe ni PS wa ogima mwiri etagwo Muthoni ni ukumenya Miri Muthoni me ni ngumuona ni arera ateti meherie riri uteti thiini wa SHA meherie siasa siasa uteti weherio thiini uhoro ogima wa mwiri na mwarie ndeto ingi araiga mogo ni mukwenda kwaria maundu mangiri uhoro ogima wa mwiri wehererio weherio thiini wa siasa Muthoni arathi na mbere na kwina thirikari ni erutete wira Ruto's government cares for the common mwananchi the real hustlers mutige kurumia thirikari ati ndirateithia ni rateithia andu Njoroge taru araiga atiriri under NHIF only 20% of the people used to benefit from it in hospitals yes right now under SHA you register and immediately you are able to benefit from the insurance wherever you go to the hospital hospitali ya wathie haya nera uriri horo wa mubango uyu wetagwo Nyota uraragwa ni uteithĩtie muno andu ethĩ kuona njira ya cia guthukuma makagira kindu oko ni murimi ni ateithĩtio muno ni thirikari ya President William Ruto yani thirikari ino Njoroge it cares kuringana na PS akirego ni ndo atokoro no waiga uguo na ndi turakuria ndi turendikia mohoro ndi turathoma uria kweru riu thina no angahigo gitenderia gutenderia nduhititie bata ni kwa atikile ni kwa attribute data icio ciaimana nao yes ciaimana na PS Muthoni arauga thirikari ya President William Ruto cares for the common mwananchi haya page 3 ri eko bilioni thi njagirwo trilioni niki riu no dio ria ngekwa tondu riu ni mutongo kira bururi wa Kenya aretwo atia aretwo Elon Musk niwe ukoragwe mwene kiria nyamwene itagwo Twitter riu ndigitagwo X mundu uyu utonga wake wothe ciringi yake yatarwo ri cirokire ciringi trilioni 129 trilioni uguo ni kuga no aturihere thiri witu wothe na atigwo na mbeca ingi nyingi muno ndugitukombere muthuri turi hage kahora na ku subscribe atire atuke securitization tigatiriri tuko subscribe kiria X yake no atuigwe na hinya tondu ni wa South Africa umete South Africa ni kwa ciareirwo na muthuri uyu Njoroge na ciana 14 ni utongo uri kiogero gikona kamwe kana twiri utongo wothe gutwara ku no utongo uyu raumanire na riri na wendia wa share he share arendirie kambuni ino yake IPO githeti initial public offer ni kugatiriri ni kwendia kuri muingi na no share murendagio bia cigana ciringi 17,500
Kulingana na shesheni ya CNN, Elon Musk has a staggering amount of wealth never seen before in the history of human commerce. Mundu yo tongoria naguo guti mundu ungikinya level yo kana wana kinya. No atuhe mbeca ici ciake no ihũthĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya mĩaka 25 ma financeaga budget ito 25 years. No atũrĩhĩre thirĩ ũyũ twĩ naguo tiririoni 12 na ndaigua ũndũ. No mabũrũri 20 peke yake thĩinĩ wa thĩ mena ũtonga ũkĩrĩte 100 trillion. Mabũrũri 20 peke yake no tare bũrũri thĩ mabũrũri igana rĩa magana merĩ kana hakuhĩ magana matatũ. Elon Musk akiuga o mũthenya rĩrĩa agaciringi milioni 129 o mũthenya angĩrĩa mbeca ciake mĩaka 100. Ariaga o mũthenya ciringi milioni 129 ni ona nĩ aheicio kenda. O mũthenya nĩ milioni 129 ũngĩhũthĩra na kĩ? Utakĩrĩ ndũngĩka nacio. Ariaga o mũthenya 129 agathi harĩa akawithdraw nĩ makĩria ma mĩaka 100. Ndio tũgĩthomithio the law of diminishing returns. Yani ona mbeca thia ikaga value. O rĩo ũrathiĩ ũgĩtongaga mbeca nĩ thia ugakorwo ndũrĩ na value nacio. Tondũ tarukire tarugĩ nengerwo milioni ũngĩnengera mũndũ ũmwe tarĩ wanyita milioni mbeca mũthĩ milioni 1 rĩ egũkenerera indo icio akũgũra kĩrĩa gĩothe abataraga na atũragerirĩirie rũciũ ũkĩmũnengera milioni ĩngĩ ũkuona agĩkinya ya gatatũ thikũ ya gatatũ ndarĩ na bata nacio. Rugama karatathi namba 4 ona ũtuĩka mwene ũhoro ũcio nĩ akinya. Kang'ata joins opposition camp ahead of 2027 race. Ungenda kumenya value ya mundu riro akutagwo ni au tarwa kwethe gutire handu hataragwetwo governor wa Murang'a ndio Kang'ata gatheti-inĩ ciothe Daily Nation na gatheti ya The Standard na kora gĩtuĩka rĩu nĩ aranyitanĩire mũthenya wa ira na grupu ĩretwo ya Linda Mwananchi icio githĩ ti wega akĩtũhe icio tũtigũtenderia tondũ governor egũkũ nĩ egũtarĩria nĩguo good. Haya tũthiĩte tuone kahena ũndũ ũngĩ page 16 karatathi namba 16 no nĩ ngarogoma page 11 wone headline muthuri uyu ri ethiota-ini uyu ni arutungire muthuri ugwitwo Julius Bitok mwiroreri kuratuika ethiota-ini. Why Julius Bitok is a man under mounting public scrutiny na anger. Tondu wa mbere no twaigua ari kuria gwakiria twaigua ari gwake kwa ibande agitiga gwathukana ningi aratwarwo gwa githomo nakuo kuraharagana riu kwa nyamu ndio ka nyamu cito ndio cio kwake kwega ndiko twene tu headline mutikigende to cito tathoma ri handikitwo tathoma ri headline. Why Julius Bitok is a man under mounting public scrutiny na anger. Andu ni maramurora na njira nene muno no kuratuika atiriri ona nĩ ngiraga siasa-inĩ na icio nĩcio iramugia nĩ PS ndwagĩrĩirwo kwa mũsiasa rĩu ũyũ akorwo mũsiasa rĩu agacemani na andũ a siasa tondũ nao no makũhahithia nĩgetha rĩrĩ tũrĩkie na page 16 page 16 harĩa kĩanda nĩ kũrikana henya nake cirakorete andũ kanitha wa All Saints no horo cio rehete thĩna muno na mũnene wa kanitha wa ACK Ale Sapit nĩ arenda thirikari ĩtarĩrie ene nyanake icio nĩa rĩu ũmwe nĩ mũnyite Kipchumba Murkomen minister Maũndũ Mathĩna arauga nĩ maranyitire nguni ĩmwe nguni ĩyo nĩnyite mũndũ ũmwe yeta ndore maingĩrire kanitha marĩ andũ aingĩ mũno na CCTV nĩ ciamonire thirikari yagĩte kũnyita aingĩ nĩke kanyita ũmwe na no mwene gunzi ici irakora andũ nginya makanitha rĩu aratũma ũhoro wa gunzi uratũma nginya minister wa interior na mũndũ gwĩtwo IG Kanja mokĩrĩrwo na makĩrwo matigĩrĩ andũ acio nĩ manyitwo na gunzi ũhoro wa gunzi ũthire tũrekeria hau nĩgetha rĩrĩ ndĩmutige na governor wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ndigira kĩũria kĩmwe ngĩũria governor hau arerire nĩ haha ngathĩti raiga atĩrĩrĩ arerire mũndũ gwĩtwo Sifuna manyitane na wa Munyoro okay kĩrĩa kĩwendo nĩ marenda gũthererwo aramini atĩa thank you mũno Njoroge yes Murang'a ngũthi na ngari ciĩtagwo Murang'a Shuttle irũgamagĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Martin mũthega nĩ tothe maimĩte mwena wa Murang'a tondu thakaida gatari coho mwarikania na governor ri mugutiga na Jane Kiruthi kuma harĩa Keno Hospital tukira maundu megi horo wa ugima wa meciria wa arume we ukurugamira Keno ugutiga Keno ni rekethia wabici ya governor ndeke gwire kundu ngenda geithanie Murang'a kurito kia wa mbeu no ritwa ndeciriria kia wa mbeu andu akia wa mbeu geithika ni reketho ngembere gwetari mwe ritwa rimwe nditari mwe gatao ni ogo gatura Murang'a ini gaturi basi na nikia wa mbeu mugeithike good morning.
Mucemanio ru ni uthire. Mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia. Mutubega irio ta tuteithie niki? Tuli anogu. Ngombe ciakwa no irira nyithia. Na matumba itarakiona naki. Nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Jehovah ne oreithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga oreithi oinore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Uge waku One uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Gĩtarĩ ndũgecirie no ũhenie niĩ nĩ njũĩ atĩ ũkoragwo wendete mamu wanyu mũno na no wĩke ũndũ wothe nĩgetha ũmũhonokie we ona no ũtigĩrĩre atĩ nĩ wanyitithia Rani mĩgwate. Nĩ mũtumia wakwa we wandindĩka nĩkĩ tauga wĩkare kũraihu naniĩ we rĩu no gũtinda ũkĩnungĩrĩra Mũnene Bill mahecia njĩra andũ a thitima nĩ magũkĩte rĩrĩa thitima ciorire gũkũ atĩ Good, thank you muno githii na mbere kwirorera Inoro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji na riu ni hinda riega ria ndereti ndiakurite kumoira ndikuria ngogoyo-ini Inoro FM ati umuthi tukorwo na governor wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata na ni akirikitie gukinya ciuria na maoni ni ciuke na baitu SMS ni 22488. Good morning governor. Thank you governor. Kwega muno ithengia. Asante. Karibu sana. Ukoretwo atia? Tikuru na nini? Na turatirika. Neguo. Asante. Gatheti cia umuthi na muno gatheti ya Daily Nation na ndeto cia kumaita mere ina ndeto cia itua ria igotire ucokia cira riko ECDE na ndeto cingĩ cia Linda Mwananchi. Reke twanjie na ici cia mwarimu wa ECDE. Kurari na cira urari kure igoti-inĩ igotire ucokia cira riko rirauga kwambe gwikare o guo kuri county ya Murang'a mwena mbeca cia mwarimu milioni 400 kodira hitia na tondu ni ndeto cira igoti-inĩ governor na wewe wakiri tatugutirie na njira nguhi mukinyanetie haha atia. Reke njuge arimu ni marutaga wira mwega wa guthomithia ciana citu na nigukoretwo na agitation yani utindiko ati county hihi twandike arimu permanent and pensionable na no wega tondu mundu ni akiri kihoto ya ukiugo ria ngikienda
no gwika uguo gukumaanisha county yethe milioni 400 twandike arimu 1,000 permanent and pensionable tondu tokwandika imaanishaga umekire thiini wa scale ya mishara fulani iria tweka mathabu thaa ici kuringana na mbeca citu tukaigua ona tukiendaga na turemu tondu county ya Murang'a irehaga mishara gicunji gia 52% kia budget iyothe mugaru na watho uria ugite mbeca nyingi cia county itegire guthi mishara itegire gukiria 35%. Ona munyaka tu ni gukorwo ati county itu ya Murang'a gwa kaira kaiganona ni igeretie muno gucokaniria mbeca atha ici hau kabere nike mishara yaceragirwo igaikara mieri 3 itakurihu ni undu wa mathina ma wage bill ona tore tutufutie andu as a county government tukirega tukiuga andu acio mena family na kwina motungato bado mareka in fact tiga twahotire kuongera mbeca iria turarogota hihi county yo itu ndigire kurugama tondu tukiingira tworogotaga milioni 400 matano county revenue na rutha ici turorete 1.6 billion no ona cigikinyaga 1.6 billion cina mahuthira riu macio ma aruti a wira kumariha mishara matagucererwo other programs na maundu mangi ma county no riu ri ni turanirie na arimu turamera ni tukamwiciria na turagikara thi mucemania muthenya wa Saturday iyo turakiuga uguo marenda ri matuhe rutha tuthie in installments na cikwanjiriria mweri wa July mwaka uyu na turama promise tu kai atuteithia tutigathi mugaruna na uguo mwaiguana kogo riu murimokagira o mwaka ginya ginya makinye skill iyo marenda in fact ono ko maro maitu tumerite miaka ena hena possibility tukinye makiria hindi iyo tu mwarimu uria wikite degree ogitwa kumurora thaicare hago ngiri 17 no kuma July akaja kuriho ngiri 27 kogera ngiri 10 then watara kuma July mwaka umwe ndugagithira next year July togera ngiri 10 H todo dona ciro cio githoma SRC mendekithia mayo mari July 2023 mutiko backdate ni undu wa unyihu wa mbeca twamire matwitikirie tuthi na mbere ririkana kotovapi ni rarugamirie itua riu kugu itua riu nono na ritikiriho riu nugo ndirameraga ni atia wega meterere cirai kana mwanjanie undu mweru twanjanie undu mweru tondu ni cira ni uikaraga miaka 10 miaka 5 aba kiria kioneke tugietagirwo itua ria igoti rigeka na ndona ni makiria ma arimu ngiri 1 ni makome ngiri 1 kogo ndeto choreka toshikinyie hau tondu cikire kuria igoti ni maretekeririe uguo we tukianjia tiothe metikirite no aiganona magitwitikie ndimacokerie ngatho acio metikanirie na ithui ngai amarathime kuri aria magikiregire no kuma muthenya wa Saturday namba iraneneha tondu amwe ni maronire kuri amwe maramera mutigacaine na o enyewe ni mekithia ni masainete ni kaundu private kogo kwina andu marathi magacaina macoka gukako ucocera kauga mutigacaine no we ni acainire na ni akiriete acainire nona kogori macio ni mo idea also turaiguithania ona mundu arakaire ni wega akaunagira rimwe migambo yake ithige tondu hari umwe wao of course tutikumutuira uru
athire TV-inĩ arenda kuga atĩ tutige kũheaga ciana ucuru atĩ mbeca icio ciheo arimũ. Ndakiuga no wega tondũ nĩ kĩhoto gwake kwaria, no rĩmwe nĩ kwĩragwo woni wĩki wĩnjaci na wagi wĩgĩtaranio tondũ hena mwana ũrĩa umĩte bamĩrĩ te na hinya ĩrĩa ĩrendaga ucuru kau tu, hena ndereba arĩa makuaga ucuru ũcio, hena atumia arĩa tũhete wĩra wa gũthambia indo icio o thukuru hena atumia na athuri arĩa marugaga ucuru ũcio thĩinĩ wa center citũ. Rĩu rĩ andũ acio ma programu ĩyo ĩngĩthira rĩ no nĩ magũthĩnĩka. Aya watwĩra atĩrĩrĩ Gavana Kang'ata na mwĩroreri atĩ wage bill ya kaunti ya Murang'a nĩ 52%, yani nĩ ĩkĩrĩte kĩwatho koguo na mũreka mũgarũ wa watho, ũguo no mũthitwo nĩ tũthitagwo nĩ wakũthĩra mbeca nyingĩ na mĩcara tũthitagwo no tũthitagwo Senate. Ũngĩthiĩ rore ripoti cia Auditor General ciothe Murang'a ĩkoretwo ikĩandĩkĩrwo ga point kau, o twathi kwa Attorney General kĩũria, o twathi kwa Auditor General kĩũria, na kĩũria kĩu gĩgatũtwara Senate. No rĩu ũrĩa tũthiaga tũkaagio nĩ maũndũ merĩ. One, aruti acio nĩ tũramabatara tondũ rĩu rĩ na tũkĩragwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩaga nurses, ũgĩkĩaga doctors na andũ acio angĩ maruta maũndũ essential tu. County ĩngĩthi ĩgĩte mbeca nyingĩ, percentage ĩthiaga ĩkunderete. Koguo tũratindĩka andũ kwĩra marĩage indo cia county na ng'enda cia kĩrĩu automation. Tũkera Senate nĩ mwana nĩtũgereti, nĩ mwana tũrarutire mbeca 500 million, rĩu tũrorete 1.6 billion. Koguo percentage ĩyo ĩkoretwo ĩgĩka atĩa ĩgĩciringa. Koguo tũkamera matũhe time Ngai atũteithie nĩ gũthiĩkĩte atĩa ĩkunderete nginya tũkinye hau mũngĩenda watho ugĩte. Tũmĩtaga na gĩthũngũ progressive way ya kũgeria kũrũa na thĩna ũcio. Ũkĩoya gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a rĩ nĩ mĩaka 100 mĩthiru, wakũrĩa milioni 500 nĩcio cioyagwo. Thaa ici kwa mĩaka na gavana Kang'ata nĩ cikinyĩtie 1.6 billion. Mwĩroreri no enda kũmenya karĩa atĩa mwĩkĩte mbeca ici ikambata ũguo. Number 2, nĩ kuga wathani ũrĩa warĩ kuo mbere yaku hihi nduaga mbeca kana nĩ ciagwo na itikinye kũrĩa ciagĩrĩire? Njĩtĩkĩre ndikarie ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũtarĩ haha ti kĩhoto, njarie iria ciĩgiĩ Murang'a County thaa ici. Njuge no maũndũ merĩ ingĩra matũmĩte tũkinye hau. Wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga automation, kwĩra andũ mahũthĩre marĩhe na kĩrĩu. Tũkageria gũka na kwa mũhuano app ĩtagwo My Murang'a, maũndũ ta macio marĩa matindĩkĩte mbeca icio cikinye level ĩyo. Whether nĩ thibitarĩ tũgekĩra internet, mbei-inĩ ciagwo cash, koguo rĩrĩa automate at least mbeca cikahuana ta twathinga kũrĩa hihi cingĩoragĩra. Wa kerĩ kũgeria gũka na motungata marĩa marahutia andũ arĩa marĩha magoti maya mũno wana biacara. Tondũ rĩ andũ na mangathie kũrĩha mangĩona matirona motungata, na mũno makĩria ahũri biacara. Ũndũ ũyũ bata kũrĩo nĩ mũbango twĩtaga smart city, ũguo twĩkagĩra rami kabro thĩinĩ wa mataũni maitũ, tondũ aikari a thoko icio nĩo marĩhaga licenses, market fees, land rates, parking na maũndũ macio mangĩ. Koguo wathi thoko tuge tagatanga example tagatunyu, wathi Kĩgumo tuge Kirere kana Kangari, wathi Kĩharũ tuge Murang'a town, Kangĩma tuge Gakĩra kana Kĩrĩa-inĩ Mathioya kana Maragwa Keno kana Kandara town, tugekĩra kabro na rami kũrĩa ahũri biacara marĩ. Koguo makona bata wao wa gũsupport county na kũruta magoti macio, koguo revenue ĩkahuana terabata. Okay. Ĩngũria gavana rĩ
Dr. Irogo Kangata niki muranagia na CS Alice Wahome ai gutire atire mutie bara moro wa kuria Muranga na CS okay kwindi aragwetire ciugo ciganona no ni ndingimucokeria ndingimucokeria ndu itumi ithatu 1 miaka yake mundu ena miaka teo ona agikwarĩria ũndũ kĩhoto ndwagire kũmũcokaniria nake no tarĩa ndarĩ mwanake mũnini rĩrĩa aciari akwa marĩ ho ingĩtirwo mahe kaũndũ onokorwo ndiretĩkania nako ciana ciakwa iria ndĩ nacio rĩu ndĩna twana tũnini 5 na njigue ũru mũno tuonage TV atĩ baba nĩ ũthiaga kũrumana na kwaranĩria ciugo. Remember onategerwo na ciana ciakwa na ciana cia Murang'a kana cia Kenya nicionaga TV kana cigathii thukuru cikerwo nĩtuonire baba wanyu agĩka atĩa akĩrumwo kana akĩrumana koguo rĩ meciria makwa ngona ti kĩhoto atĩ tondũ ng'ania nĩ aria ciugo fulani nawe ũmũcokerie. Wagatatũ nĩ ngũ understand harĩa arokĩra ni ndiagĩtangathire ngiuga ndikarũgama na UDA wenda kĩrĩ thirikari-inĩ ya UDA na hiya na ambitions koguo rĩ hena ũhotekekanu areka ũguo nĩgetha onanie nĩ aruta wĩra wake ta mũrũgamĩrĩri wa UDA. Okay. Yeah. Wagwire ndũkarũgama na kĩama kĩa UDA nĩkĩ na nĩkĩo agĩthurirwo na kĩo 2022 na no ngũkĩririkana he marũa wandĩkĩte hĩndĩ ĩyo na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩkuo agĩgĩkenio mũno nĩwe nginya ugaga ũyũ Kang'ata wa barua nĩkĩ mũrani ya UDA mheshimiwa governor njuge gĩtũmi kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga policy. Thirikari o yothe thuragwo nĩ ũndũ wa programs ĩrĩa ĩnacio na ndarora UDA policy ciayo imwe nĩ ĩno ya housing mbeca iria ciagwo na housing mĩaka ĩyo so far cikinyĩte birioni 127 koguo rĩ tuge o mwaka tuge nĩ moyaga tuge birioni 40 tuciĩte 40 o mwaka na ciagwo kwĩ mũkenya o wothe we ni mũndũ wothe wandĩkĩtwo handũ no ndageria kwĩyũria nĩ andũ aigana mateithĩkĩte na nyũmba icio thaa ici nĩ andũ anini mũno ndirahota kuona namba nene. Okay, hihi nĩ magagĩteithĩka twaci ona tũkĩaci nĩ magateithĩka makoo marĩ andũ anini na ti cia tũhũ kũgũrwo cikagũrwo. Rĩu nda compare ũhũthĩri ũcio ngona hihi magĩambĩte kũhe kĩndũ gĩtagwo priority gĩthomo gĩa secondary particularly kĩa D. Nĩkĩ? 1 aciari arĩa mena ciana D ciana nĩ kĩndũ 2.6 million Kenya yothe. Compare that na andũ arĩa magĩteithĩka na nyũmba tondũ nyũmba iria ci Murang'a so far iria ndona cia hakuhĩ kũrĩka iria cia Makenji na nĩ unity 200. Koguo rĩ ona cingĩkĩrĩka rĩ ndikana ũcompare ona so far Kenya iria cirĩkĩte kũringana na data nĩ kĩndũ 1,700. Koguo ra compare 2.6 million ciana iria cirenda just 40 billion tikana ingatwo thukuru na andũ 1,700 arĩa ti tũhũ makũheo nyũmba icio nĩ kũgũra. Koguo ngeĩra in my view kaba policy ĩno mangĩambĩte nĩ njega no yambe priority gĩthomo kĩa D. Okay. Ya wakerĩ njũĩ also bũrũri ũgũthiĩ na mbere no mwaka to support iganda manufacturing. Ngona policies iria ciĩkwo so far cia manufacturing nĩ kwenda ci improve
twina kindu twitaga tarithui Murang'a ni turi iganda cia macani na ni ithuĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa gũtwara macani ma small scale Kenya na macani nimo number 1 export commodity na ndarora policy iria cirarehwo to ni marehire kindu gĩtagwo tea levy kagoti kangi macani ka macani nona ngeno ni twacoka thutha na korwo hihi tea levy ndirarehwo ithuĩ ni tura discussaga na arĩmi a macani ya Murang'a through andũ arĩa mamathurĩte mũgũnda ũrĩa twĩnaguo tũmahe meta anchor tenant yani mawoe marĩa mbere na marĩ mũnene mekage more value addition iganda ingĩ njerũ cia kũna no rĩu thaa ici mahota gũcoka na thutha tondũ no nĩ matunywo mbeca na tea levy na to no example ũngĩũria manufacturers aingĩ Kenya nĩ matetaga horo wĩgiĩ magoti mũno the other issue nĩ horo wa democracy bũrũri ũyũ witũ kwĩna andũ monire thĩna mũnene mũno makĩrũĩrĩra democracy na mũndũ ũgwĩtwo Charles Rubia wa gwitũ Kandara twĩna Matiba wa Njindo akĩnyitwo akĩohwo mwĩrĩ wake ũgĩthũka indo ciake cigĩthira na ti maũndũ make arũagĩra bũrũri na Ngai nĩ amateithirie tũkĩhota gũkinyũkia ikinya rĩmwe rĩa democracy hĩndĩ ciambagĩrĩria kũingĩra no rĩu rĩ ndaikia ritho rĩ ndirĩ sure kana tũrathiĩ na mbere kĩ-democracy kana tũracoka thutha rĩrĩa nguona andũ magĩa na meciria ngũrani gũgatũmwo nyanake goons tukiona kanitha wa ICK kũrĩa Wĩtima Ũthaya turona haha iyo angari cathedral ya Anglican Church huko Nairobi na kũndũ kũingĩ ngagĩa guoya. Okay, haya rĩu rĩ Daily Nation yomothe karatathi ka mbere tũngĩkĩrĩrwo ndĩenda ũgĩtarĩrie mwĩroreri tondũ hena mbica ĩno yaku nĩwe wĩ gatagatĩ governor mũnyitanĩte moko mwete moko igũrũ na governor Mũrunaguo wa Siaya James Orengo na Senator Ososi wa county ya Vihiga nĩ kuuga rĩu Irũngũ wa Kang'ata governor wa county ya Murang'a rĩu nĩ wa mwaho wa Linda Mwananchi kiama kia ODM. Kajuge Linda Mwananchi ti kiama nikio dawe tamwaho ya ti kiama asa ti kiama tondu grado ra me hau kwina andu ingi muno na matari a ODM kwina andu a Wiper ya kwina andu a ginya Jubilee you know so ti kiama niki muraika nao Linda ni vugu na demo we mwana harakati we mwana vugu ya di ya runi demo meba wa vugu na Linda Mwananchi Linda ide runi de wayo no raigeri ira na githungu ni yetagwo pressure group yani andu like minded yani andu mareciria undu umwe marendera bururi uthii wa nambere magacokanirira okuria mundu aume by the way ona mundu wa UDA ni akuingira ona mundu wa DCP ni akuingira ona mundu wa Wiper o mundu othe riweri ni urekaga ni uragota CMA no uga mundu wa DCP ni akuingira mundu wa Jubilee ni akuingira mundu wa Wiper ni akuingira ona mundu wa UDA Irũngũ Kang'ata araingĩrire vugu eno ndetha rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ena kĩama kĩrĩkũ we ũraingĩria Linda Mwananchi na kĩama kĩrĩkũ? Well niĩ by the way strictly speaking ndiĩ ndauma kĩama kĩa UDA twanjĩrie hau tondũ ũroa kuma kĩama kumagwo thutha isn't it ũrĩa ndaugire rĩ ndikarũgama ndarĩrĩkana ũrĩa waugire wanyita koguo niĩ ndiĩ ndĩrauga
ikiama kiria ngeka ate ukarugama nakio kiria ngarugama nakio no ti UDA understand hihi ni kiriko okay dituete no wega ngeri horo wa mani ati DCP itu ni popular muno ya ucio no guo horo wa ya no ndira kinya ha gutua ni ha no ni ndingirire vuguvugu no ya Linda mwananchi ile ina Sifuna ina Babu ina Orengo na Togoria agi kari kiurona hari ya mbere ni kiurona matuko gavana kwiragwo muthomi mugi hikagia maitho kabere ni kwiragwo ukuru uthondekagwo ni withi itigo na ukuru uria onini ya na ugike maitho kabere ri anakia kwi handu marathi anakia kwi handu marathi na ni ndu itumi ngurani wa mbere ni anakia nini na fururi o wothe utindikagwo ni andu anini na nimagie mukimanyitira by the way ni ndiroka kumanyitira ona tiki ati undu ati na hekiru ndirenda personally no ndimanyitirire na he mĩario mararia keri anake acio ndamarora na ndamathikiriria ni aria mahotete kuheana uthio wa bururi face of Kenya. Remember bururi uyu wina makabira maingi muno wina andu me northeastern wina andu me coast wina andu me western na ndigwiciria harari kihoto ithuĩ twita andu a region ino twage gukorwo na mundu umwe witu thiini wa vuguvugu iyo tondu naguciarwo kiundu bathi iyo itutige koguo no mwaka tuingirie mutwe hau tugie na representation thiini wa vuguvugu iyo tondu ndirona anake aya kwi handu makaumirira hega tondu maundu maria mararia ri nimo mundu wothe arenda tondu riu ri maragia maundu ma uguo nduga horo wa githomo horo wa gima wa mwiri isi na makaririte na andu aya nini neguo gatheti ngimirora ri he handu ndakora mera mathio wa munyoro mundu anerwo athi wa munyoro na njira nguhererwo athi akaranirie na mutongoria wa DCP Deputy President wa Kerĩ Rigathi wa Gachagua hihi ni miario ri kurenda vuguvugu ino ikarie na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kwiragwo ni muthweri penye waze hapa haribiki neno jambo na umane ati o kundu ni kuri athuri akuo na ndaikia ritho region ino undu ria wina mugambo mugambo raiguika wa munyoro koguo ri ni haria ndamerire ona muri andu anini uguo mutetaga mugatetera mu Kenya ni mwikaga wega no wega mwethane na muthuri wa itura ni wega tondu cio nguhoro wamo igavana nguria ri ndeto cirahurwo ndeto ciraikio hau koragurire guoya wa ati no ureherwo andu angi marugame Murang'a andu kweragwo ati weka ng'ata ona wirehe maendeleo ona wiki atia utari mwana uyu ndungithurwo no kurehere ng'ani arugame acindane na wegite kia governor hihi ni guoya ucio uraingiririe asa wa mbere ni njui atiriri ndie ndona muteti athiite githurano akaga mundu kumubinga koguo uhoro wa gubingwo ri ni kihoto na ni democracy na nduire uteti thiite nomination na tugacindana na mundu na tugacoka tugathiki final tugacindana na mundu thiini wa ithurano koguo gutiri hindi kwanja wi na experience yo tongoria ugikorwo ati ni uretigira kiru gitagwo
gitagwo nomination kana urona no we winyuike aca wa keri naga jugite kiama kiria ni ngarugama nakio manduri urauga koguo ri kiria ukarugama nakio kiria utakarugama nakio ni ugite ukogwa ni UDA kiria ukarugama nakio ndiugite no ni wauga DCP neo nikio kiama kiria kirendo kwanyu Murang'a no ndakwira ringi ndi wa vuguvugu ireto leader mwananchi na vuguvugu tikiama ni munyitaniro wa atongoria aria ndirona ni mararwirira bururi na makaria maundu andu marai no aingi ao ni a ODM aria meharega thuru mundu ni a ODM guo tondu kwina andu njui meciria maingi koguo riu ena ukuruhanio na ODM ai aca riu wa mbere ona wenyewe matiri ODM tondu ndi sure ni makehera of course ODM ya kigurirwo nekiwa koguo ri umane ati matikarekereria ndikwenda gukararia uhoro wa popularity ya ciama kuria kwanyu county ya Murang'a tondu we governor we mundu wa matura we mundu wa macinani koguo he uria wiritwo ni andu akua Murang'a hindiria uramatungatira no mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni arari na cira igoti-ini na hari uria igoti riratuire undu ucio urawona atia well ingiuga tweterere matua ma Court of Appeal ni tondu rimwe ti wega ku discuss maundu meki igoti-ini ni tugiragio ndakuria kiuria kiu tondu mundu ugitwo Muigai wa Njoroge no kunyandikire message akajira nguria Muigai wa Njoroge na ndecirio ti uria uinaga uyu ni ungi Muigai wa Njoroge ukenda kuigua macokio maku governor Irungu Kang'ata iguru rigie uhoro ucio urakire kuria igoti-ini kana uria igoti riragituire uhoro wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ugatuika ati ni ahagurio na njira etari njega no ndegucokerio giti giake tweterere matua ma Court of Appeal haya good mundu gwitwo Martin wa Murang'a Shuttle arajira ngugeithie na ni arakena ni direct ino twi nayo amurajira ndukagwete ritwa no Murang'a andu ni marakaya ni tondu wa unpaid NSSF dues ni tukurora nigetha tu ensure ni ciariho uri ingiuga hau niho wiguagwo na thina mukoragwo ho wa kindu twitaga mishara na kindu twitaga marihi tondu umenye mishara unlike maundu maya mangi mothe tugeta mundu gwakire kirathi kana bara ndwagire gucerithiria na wongerera mundu ndungicoka na thutha ico wa mweri ico wa mweri na mundu angiaka kirathi na umwire aba wiki ate baweterere na bado ni ukaga na maundu macio mangi ta kindu twitaga NSSF igoka NHIF igoka na gratuity igoka na pension igoka na indo ingi iria ciko cikuitwo ni mishara na nikio ungiaga kumimanage wega maundu macio mangi mothe ni ukuremwo including nginya indo ta medical service remember rutia aingi ni makona a special medical insurance wasoka wa include ati no makore tumira county assembly besha iria nacio nyingi cigie mishara in fact practically ukoraga ratio ya weka mathafu ratio ni yanene hamuno uguo nikio ko tabizi tu mathina macio mundu ucio agweta megi mathina maria twakorire matene historical matene riu turiaga okahora no gakora kwina thire thiine wa lap fund lap trust thiine wa NSSF thiine wa sacco ukona saccos iria members ma contributor wako kwina huge arrears county bado no irang'ang'ana gushika ate gushiriha so na nikio no the other hand side ndenda kuongera andu magoti taru Murang'a finance bill ya mwisho kuhitukio ni ya 2018
tito twahitukia any other muhuthira gyo ya hede 2018 koguo rate ya taxation ituire oharia ari miaka 8 riu na no ngirora bado ya 2018 kwi revenue stream nyingi tahutirio koguo ici ni cia 2013 nyingi tia hutirio na hindi so meaning me ureka a lot of balancing ndenda kuongerera mundu ugwitwo murihi igoti tondu amongerera ni akuga but on the other hand wina mahuthiro winamo na ndio tutarite programs iringi county irajia gwika koguo ingira acio tuthia tukirihaga mathire macio okahora haya ndeke mwe tuthie buriki tatwire atire twina mwiroreri riu haha governor Kang'ata waruga kiama kia UDA ri bogo tikio karugama na kio ri na kiama kia UDA nikio kira tongoria bururi ri hihi he andu amuranga mangihinyiririka we ukihurwo ni thirikari nene ge bururi ni tondu wa kuruga kiama kana hino akinya andu muramaimwo bia kindu ta mbeca uguo matua ma gutwika ni nguhurwo ti makwa ima acio angi yare me thirikari-ini na guti undu ingika tondu riu ngugika ate na ni nduire matua na Kenya ni democracy no neta unginyihirio mbeca beya ni kigina no kiaji guceragirwo gukamuranga kana na uimwo bia no nginya handu ta hau hihi watho ndwitikiritie no ekire tutana githungu abuse of power yani andu guthi mugaru na watho tondu niyo meitini no riu ringira andu amuranga ni ati kwihinde itheru na kahinde meruka no mwaka at a certain point either turi teini to take a political stand na gushiria ihinda ni rirakinyire ria mundu agire tumenye uyu ni kanyoni mutheba tondu no urakirete niki nginya ukathogothwo kerwo tangaza msimamo mufango wako na meciria makwa mari ndatuka governor ndikana huri uteti that was a vision tondu wira wa governor by its very nature ni wira very intensive and wira wendaga concentration iga iguru ke imagine gigeciria horo wa mishara teyo gigeciria horo wa dawa ciriumako icirie ureciana ikunywa ucuru smart city Kang'ata kia kuhe gwikira solar thibitari citu wicirie horo wa Murang'a Youth Service wicirie horo wa automation wicirie uria mbembe cikuma cia arimi na bataraitha maundu macio mothe ni ku imagine concentration irendekanaga gubanga fact rimwe ni tofosagwo ati launch citu ikuhingura indo tuciikaga Sunday inyanya na andu makajuria niki no mane ati between Monday ginya hakuhi Saturday ukoragwo gubanga maundu macio uthi office ugeta ma officer mukana rais koguo the only time uriona niria wagiro korwo uhurukite niyo ko Sunday tha inyanya tondu ruri ugeririe gwetha mathaa mangi waga na ndukwenda gwika maundu maria marugitwo nuthu half baked koguo ni wira ukuhaga mahinda mothe na ni wira time yake ya kwaria maundu ma politics. Asante tondu ndaririkana ona igira gutindikiria ati haha na ciuria cia siasa Governor Kang'ata ndurendaga gacira kau katwambe twikirie ni turacokereria mwiroreri studio twina Dr. Irungu Kang'ata governor wa county ya Murang'a na riu ni mwana vugu wa Linda Mwananchi ndugathi haraihu
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Juja, wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care, na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Ndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Thegio nĩ twacokereria nĩgetha tũrekererie ndereti rũcinĩ rwega. Twĩna gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata twĩnake thĩinĩ wa studio. Gavana ngũrie nĩgetha twehere rĩu ndeto ici tũthingĩrĩ, ũrona atĩ ũhoro wa kĩrĩma ũngĩ advice andũ anyu atĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe igũrũ rĩgiĩ ithurano cia 2027 tondũ ũngĩkohe kũndũ kwĩna mũgayũkano nĩ gũkũ, nĩ ngũthiĩ ngaigua 1 term ngathiĩ kũngĩ ngaigua 2 term. Mũgayũkano wa atongoria na ũmenye Kamaru nĩ ainire akiuga atongoria nĩ inyuĩ ituge mwahĩtania mũingĩ no wahĩtana. Ũrona atĩ ũgĩtara andũ atĩa tũrorete na kwakohe kũndũ kwĩna ciama nyingĩ cia ũteti-inĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ? Well, niĩ no njugire bata mũnene nĩ andũ manyitane na maarie lugha ĩmwe, tondũ ũguo nĩguo kĩhoto, tondũ andũ magĩkorwo matarĩ hamwe rĩ bũrũri ndũthiaga wega, na kwĩragwo umoja ni nguvu, na utengano ni udhaifu. Toguo horo wa Mũgĩkũyũ toguo anyitane na arie kĩmwe, ndagakorwo na various forces. However also njuge Mũgĩkũyũ kĩrĩa gĩ bata nĩ tũrũĩrĩre maũndũ marĩa matũkoniĩ, na mũno ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara citũ na ũrĩmi witũ, tondũ ũteti to andũ mona itĩ no aca nĩ kaba ciagei, no kĩrĩa tũrabuata marĩa matũkoniĩ rĩ tũmenye nĩ marĩkũ matũkoniĩ, na tũmenye nĩ maratũteithĩrĩria gũtindĩka marĩa matũkoniĩ. Ũcio nĩguo wĩ bata. Wandirikania kaũndũ nderagwo ndĩ mũnini, nderagwo aria ndeto iria igũkoniĩ, koguo tutindĩke marĩa matũkoniĩ, na nĩmo ta marĩkũ ũguo gavana? Wa mbere ũrĩmi witũ, naguo tũndahena example rĩrĩa tarĩ ithuĩ arĩmi a macani ma kũheo levy ĩyo tũkarega, wanyita. Wa kerĩ gĩthomo, wa gatatũ ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu of course maũndũ megiĩ marĩa rĩu manjie kwĩyambatia marĩa megiĩ mbeũ nini, maũndũ ma youth mawĩra na kĩgĩothe ũguo. Good. Rĩu we kũrĩa kwanyu Murang'a rĩ ũreka atĩa maũndũ-inĩ macio wa gweta gũteithĩrĩria kũrehe ũgarũrũku? Okay, well, ndigũkĩenda kwaria cinjĩgie mũno to kwĩraga mwĩri ĩitaga nyoko. Rĩu wa mbere njuge wa kahinda ka ciumia ta ithatũ ũguo tũkoretwo tũkĩlaunch dispensary na thibitarĩ iria ciambĩte kũrũgama
despite county guciaka tondu wa wagi wa rutia wira tugiciaka no tuciacihingurire no kindu last year gioka guthira ni turekire recruitment ya staff no clinical officers na some few nurses nigetha matuteithire gucihingura koguo mwena wa Gatanga ya Rugongo turahingura dispensary ya Mafae Kianda turari novate new wing ya Mitubiri Health Center twari Kakuzi Kadara hewodi igire turakire tugucihingura ici ikuhi Kigumo ni tukuhingura kindu twitaga mail ward ngai atuteithia kiumia giki Sunday na bado Kigumo kundu ta Karinga dispensary twetereire connection ya mai itumihingura wathi Maragwa Kangangu Wempa kundu twathiite tuka request dispensary ni turamihingurire wathi Murang'a East twari Kiharo ya Kianda sub county yo turathikia Wambeu dispensary na wathi Kahuro turahingura Gitui na wathi mwena wa murimuri ungi wa Kagima tugithii kuritagwo Muguru ward Kanorero na Kanyaini ward Goini na ica ikuhi ni tuguthii mathioya thibitari ya Nyakianga tukimi activate tondu twakiuthire mbeca cia muingi na tukimiaka no wa bata makiria ni ati ni tukoretwo tukiuthira internet thiini wa dispensary citu na mathibitari na muthemba uria turahuthagira ni muthemba utari na hinya tondu internet thiku ici indo twitaga infrastructure tene tuwe mai thitima na bara no riu ni gukite kindu gia kana kiretu internet na internet ira turahuthagira mbere-ini ni ya kadimite ya thimu kana wifi no yo ni kahora na ni ri goro koguo ni tura shiftire tunyitane na kambuni etagwo Paratus kana Starlink ni no ya mundu ucio wa gwetwo Elon Musk iria irehaga internet kuma iguru kana matu-ini kwina satellites irathiruka kuu ikorwo ina raithi na ni tenyagira ni turakorirwo twekira thiini wa thibitari citu ciothe koguo internet ntiru ni njegega of course ku internet ya thibitari maita meri ya county na ya SHA imwe ya SHA ya rugamari ya county koya asa gukarugama koguo andu makeuria mitambo ni iguire makeire tari county ni mitambo ya county ya wakubeti ya county ni ya SHA koguo ni wega andu magie na difference kwi mitambo ya SHA na kwi mitambo ya county guhupusha mari hota stabilize yao the other thing gwenda hihi kugweta ni uhoro wa support hena ya kindu gitagwo Inua Masomo ciana ciothe cia D-school tugerage guci support haria tungihota particularly kugeria ku boost githomo no korwo githomo gia secondary tigia county no kunyitira hanini through support ciana cia D iria cira kigeria gwikira gia iho no mwaka uyu tutina he ciana cia grade 10 na ciana manjuragia niki ndimere ti kwenda gwitu ni tondu tuthagira criteria performance na CBC na niyo grade 10 matiri maroka na method ya guthima performance kore marioka nayo ni turi hota kuona ni ni deserving to support ogo ni maundu urona mena umithio kuri andu a Murang'a tugithie ndeto ingi by the way niki mureranaga ni uracireire governor wa Kiambu Kimani wa Matangi kari ki muracora Murang'a na Kiambu na juge wa Matangi ni my friend wakaida karaya toto akina ke senate mutiundu turacora ndathite
kunyitanira nake na ukikorwo twi hamwe na kurora tungitindika bururi witu wa region ino tuthi na mbere koguo tikiria ino ile kadege cikinyia hau agikwatire undu muracora andu ari mangioneka mundu naje gwiciria tondu inywe riri gutukana muraruta wira wanyu ni uroneka kuria matura-ini mwena governor wa Matangi. He mundu ajira uliza governor kabro cia Kirwara imewekwa quarter na town zingine zimewekwa in full. Niki Kirwara yake kirwo kabro nini? Kwiragwo thabari ndehu yajagiriria na ikinya rimwe na rumu ndi akirwo na muthenya umwe nige koyo woigire ya ndogo guo tondu fact Kirwara magire mone tumarete na ritho ria tondu twari na face ya mbere tunyitani na MC ugwitwo Kibaia tugikira handu tugwita Kirwara face ya mbere then troka thutha uyu turekira kabro iria cithiite kanitha wa Catholic na turathirurukiria thibitari na face 2 ni njui ni mau arauga ati thoko-ini yo yenyewe hatire kabro no ndumwire gweterera tikuinaina gutire ni taoni ni muno tuhota gwikira ria mbere na tukanina kaingi tucithiaga na kahora faces tarutha ici keno tha ici turaria keno wi kabro cirekirwo tondu twikagira o mwaka kindu fulani keno o mwaka kindu fulani keno tha ici Murang'a town bado kabro cirekirwo ona rami haria twita Kayore ukite uthiete mwena wa kanitha wa PCA herami tugwikira wathi haria kabro turekaripea CBD na bado haria ha Bishop Kaniaru neo ni face igi wathi Kangari the same twajiriirie narami tugicoka tugigira kabro na mwaka uyu turathie kuri twita Githumu koguo ni maundu mekagwo naki I wish county na mbeca ciothe no riuri tukoragwo na tubesha tunini koguo tugeka phase 1 tuthiite o kahora he mundu etagwo wa Mutito Gabriel ni chairman Council of Ward Administrators of Kenya ajira kama utoria governor Kang'ata niki Murang'a gutari administrators twaregire deliberately niki kindu gitagwo wage bill tondu ni kumaanisha ukuoya ati mundu umwe paki pa ward umwandike ati atuike ki ward administrator no mwaka rugo kimuhe mishara umwethera wa afici handu hakuthira mbeca icio na kitu tana githungu recurrent expenditure cihuthire na gwika maundu make ma muingi neke tukinyie level ya sub county admin kianda kia hau tugerie kunyihanyihia mbeca iria turahuthira na cost ya kuran gwika maundu tuthi gwika maundu ma muingi guo nima ni kaundu kandikitwo thiini wa watho watho kahuana tora contemplate yani toreciria undu ucio wina bata no ndigwiciria ati no muhaka pase taru kwa muhuano county ni ciagire ciake private offices cia governor na nyumba yake but to muhaka kuringana na priority ya county kana mutongoria uria wiku mutongoria uria wiku okay ogori ndigwiciria ni kihoto tuhuthire na gacira kau riria twina maundu maingi muno make muingi tutekite aya pending bills governor kwena andu maroiga ni marutirera Murang'a matie marihwo uthiaga atia na mbeca ni mukiamukiraga kuma treasury juge kwi pending bills maita meri ici citu gwiciria ni tugeragia kuriha muno na particularly ciigi maundu ma maendeleo development thondekire kirathi thondekire bara ni issue tugeragia haria Ngai agutohotithia iria cikoragwo na issue ni iria twakorire tithwe na icio cirihagwo na kaundu gaka kamwe tu maratathi
maratathi ni maingi muno maria turoraga tondu riu ndahota gukuriha we okene ni ndigwo ngiurio ciuria ni Auditor General kana EACC wambere urehe kindu gitagwo advert iria ni ire wira ucio urehe tender document urehe award notification of award itself so urehe contract ya mwandikanirie na county so urehe certificate of completion, all those to documents to hoto igi na kwe group nene muno ya andu magire na kwa tukimera sore muno itingirihika no tukamera ihi aikoro dunetekania na ithuiri vi igotini yothitanga na watu shinda by the way nitugwika ate nitugukuriha tondu ruri ithe ni tuona he documentary na twakuriha na tuone thina koguo iyo niyo ingimera our advice no area to verify again meterere uria mbeca cireka ate ciroka tondu riu ri tota tra balance kumariha na tuka balance ugika wira naguo asante oguo murihaga na percentage iria yoka kana murihaga na mumenyaga ate no kuriho rina he watho principle thina wa accounting twitaga na githungu aging ukuru oguo iguru niguo ikoragwo haria gathuru mundu yeah okay good uhoro wa mai Murang'a mukinyetie ha governor ni mwiguanire na andu a mai well giciria no mia no kuraranirio tone ni atia tungika he bicha ndatumiro haha thaka muno tiga ni hinda hatare ninge ameneana ndatumiro ni mundu retwo Mwangi chairman Irure Mathioya uliza governor juu ya hii new technology wanatumia kutengeneza barabara. Mwangi chairman Irure Mathioya. Okay, juge he program itagwo na githungu community projects ya tunyitanagia na MCAs no governor ikaire Murang'a ndangehota kuona ciothe cia Murang'a koguo tukera MCA we wona kaundu ungenda tuteithanie ri ugatweta county ga support naguo na one way iho yonekanite ni njira ya kwina amwe mokite na idea tuthondeke fara na gukoroga naguo koguo tugakoroga fara iria MCA request ithondekwo na technology naguo iyo agina makauga twikire na njugire ki ukoroge handu ha gukoroga fara iyothe ukoroge makinya ma ngari peke yake nigetha uthie haraihu njuge MC ugwitwo Gicobe wa Kariera handu tutaga Karagia C hari ha Dr. Winnie CC witwo wa public service kwina gatura niyo ma requestire tugerie technology yo hau tuone uria ingiruta wira. Good governor kiuge horo agikohe no ndo tutana kuria na mwiroreri ugenda gutiga wera nyumba no itu ena ndekate mwogo kiuge horo na wicoka Murang'a ugithie thabari njega. Asani no jokirie ngatho ni kuhe mweke uyu na njire andu itu fata ni turwirire maundu maria mangituteithia tandu muno maundu megie manufacturing iganda ugima wa mwiri na githomo ngai atuteithie aria magoka magekira maundu macio haria gathuru mundu tondu macio no mangituma bũrũri ũyũ witũ ume X uthi Y ume Y uthi Z na utire bũrũri uri wanakũra utari na iganda whether ni China uri wathondekire kindu gitagwo special economic zone whether ni Ethiopia next door to ithui na nienda thirikari igie na a deliberate policy ya ku-industrialize na gwika maundu macio taru ni kona grathi teno ni manufactured thimu teno ni manufactured karamu tagaka ni manufactured koguo mfuri yo gathi na mbere ria ukahe indo icio kipaumbele na macio nimo kiria turatindika thiini wa hau turi including vuguvugu ino vuguvugu ino ya Linda Mwananchi ino uraigirire muthenya wa ira wena giturwa ku
ni ndirenda itu ndurenda akiria ni ngoro yakwa ni maundu maya meke ate makinyanire magikinyanira ri kiugia kwa ni ndaigua ndakena. Asante thegio governor ni gwitikira guka na kwaraniria na ithi. Asante wacoka Murang'a uthii wega no kimageithia. Asante. Good, tumana ndagitari Irungu Kang'ata governor wa county ya Murang'a. Rekendere tiyo yote ti no tongorie kinya hau no turi guku Murang'a tondu Njoroge wa Githĩnji mekoro na Jane Kiruthi nigetha magitwire na kuo micii tukumirora ati ajitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagoko kumago. Tiate ndiranunga mwiri wakwa niguo koragwo githe we ndwihakaga maraci ni oi mwiri wakwa riu nungaga uguo tondu ndindangiruta wira guku no we utindaga toro. Thamaki ni ethe kure na ni ethe thie wega endaga mai mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs ni inyitagwo ni tutabi muno na ni ciende imwe ni ciendetwo ni tutabi na imwe itiendetwo. Riu kira twikaga ri ni wewe ta murimi ri ni umenye ni iriku ingiranaga na iriku. Wagwan riria waigua nyimbo mwakicia gwetwo niki gikaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga pose ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngaihurira ngairo ya aciarire njamba Ino matikira niyo gwikara nayo ukambe tuano gari ni hane uguo haiya ukeririria ng'ano cia hinya ucio ikaraga kwanyu no hakuga kirika iri tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mubiriga itienda gwa Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigwe kiruya tukaigwe karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thengiu. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Nega muno ni ndo guthi na mbere gwikarania na ithuĩ ni mwaria maundu megie uhoro wa uteti mwina governor wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata rĩu twaririe maundu megie uhoro wa mucie no muthenya tuyurie turera twitane kamucemanio turi ta arume mudrume niki kiratuma arume twikore na mathina mara twina mo hihi ni uria twenderego twike kana hihi tucirengia gwika kana uria twarerirwo kana hihi maundu maria makiri kuo ni atumia maratuhe pressure iraimana from within muthigwa turanĩrie aiko mudrume ni rathikiriria we muthuri kana we mudrume muthuri ni rohikanetie mudrume ni enemail aikoro we hau ni ngwenda thikare twicira tuyurie he cira ndira twaranirie na thini wa studio twina mutarani gwetwo Jane Kiruthi
tukirikana ti mweri wa ĩtano tukoragwo mweri uria arume makoma kirorwo uhoro wa ugima mwega wa meciria ti ati angigĩa na meciria mega Januari ni thina no mweri wa ĩtano niguo kona awareness ya maundu macio megiĩ uhoro wa ugima mwega wa meciria. Jane, good morning. Good morning Njoroge Githinji. Yes, Jane Kiruthi. Umekuwa salama? Kabisa, I cannot complain. Ona ni ngoretwo ndi na thayo. Yes. Na no ndiragicokeria Ngai ngatho ni kanya kangi at least kuona muthenya uyu. Niguo. Na ngacoka ngona mweri wa June. Tondu June otoria warikia kuga ikoragwo i mweri uria twikaga kindu twitaga sensitization. Sensitization ni haria tuthomithagia kana tukaririkania andu uhoro wa ugima mwega wa meciria kuri athuri. Na ngiuga athuri mambagiriria kahe makambiriria anake magacoka magoka athuri aria mena micii magacoka magoka baba itu macoka magakorwo mari aguka itu acio nio metagwo athuri. Na ni wega muno Njoroge ni kanya gaka na Murang'a no turatungata umuthi gwiciria show yuma andu a Murang'a. Yes, umuthi tuma Murang'a na Murang'a no turatungata kuria Keno Hospital nyambe ngeithie aria othe matunyitaga mbaru thiini wa show ino itu ya Inoro rucini na makiria ni ndumitwo ngeithi no wa Mbui Miringu akoragwo ofisi ya ciana haria Keno na aria othe mandumite ngeithi guku rucini ni maciamukira ni ngumageithitie na ni ndirenda athuri aria maratwirorera mutege gutu ni tondu ti kwega ona hanini na kuringana na mohoro maria turona na mau by the way ni 1%. Kwi maundu maingi muno tutonaga kana tukaigua no ni urakora athuri ni marahinyiririka na njira nene muno na gwiciria githomo kio muthi reke umuthi twambe twariria athuri atumia ni mambe mahorere tondu ithu uria Njoroge turi atumia gwiciria uria tumbitwo ni tukoragwo no tiganu na athuri na gwiciria emotionally na unjitikirie njugi o kuringana na muthuri uria ciaritwo na akombwo gwiciria haria tukinyite gutwikaga atumia makao me emotional beings no ni nyonete athuri mahinda maria turatura ni makoretwo me emotional weaker than women na ndamunyita ogeni nyuothe twaria ni ndamenya tukwaria maundu maingi muno Njoroge. Tareke ndiuria atiriri wa mbere tondu we mutarani. Yes. Arume tutie guthi kuhoya taro. Yes. Especially kana kuga atiriri ndiri sawa. Yes. Haru muthuri urarumio ni mama mundu rahurwo haro ndangiuga muthuri hiwe na thina nginya bahinya wa ndume ndagioka kuga. Yes. Mundu nginya hiyo raigwe na murimu ndangithie kuhoya urigitani thibitari. Yes. Mundu wina thina wa mbeca ndangitikira kuga. Yes. Ati ararehwo kuri we ni ndagitari ku recommend ati no nginya umuone akihoya uteithio kana agicaria uguteithiririo kimeciria niki kigwikoragwo na thina na mundu ati nginya ndangihoya uteithio riu gukinyaga atiriri Njoroge na gwiciria maundu maria matatu menja na ni moingienda twariririe horo wa umuthi maria mahinyagiriria mundu rume ni number 1 sitago cultural norms kana tutitaga stoic undu ucio wa tariria thiini wa psychology tutitaga stoic ni kuga atiriri ati wewe mundurume ona ungikorwo na mathina mariku maratoga nginya ndogo na mwaki ndubatie kwaria kana kuonania we weak undu ucio ungi warwara in fact nyonaga ingi marehagwo thibitari ria mundu akinyire muico biu akona Sayuni ndiramionera ha 6% ni gohota kwambata ukona hindi niguo mundurume aroka ke thibitari undu ucio ungi in fact kabi mundurume athia kai no ndakerwo ati ndari kanyamu undu ucio ungi ni ati no nginya korwo we hero ni njamba no nginya korwo we jamba nginya matura-ini manyu no korwo nginya korwo we jamba thiini wa mucii waku ndubati kuonania ati wina gathina na hau niho tukaga riri societal norms kana culture ni koragwo conditionite mundurume ndabati kuonania vulnerable kana weak no ni gwenda kumuririkania atiriri athuri aria muratwirorera na anake na aguka witu na baba witu at the end of the day we mundu wina mawigwi wina emotions we mundu ufatie kwiaria we mundu ungeigua uria mundu wina muoyo angeigua koguo ndukereke kuhinyiririka gugukinyie handu ati nginya ni uraga bata wa muturire undu ucio ungi wa keri uria hinyagiriria athuri muno ni mawira-ini taru ni ukoraga ithue ngwicina it is true na turari horo wa fact ukoraga ringi mwana wa kairitu athie nginya kuria mawira-ini in fact wafati gukorwo wi handi ufati gukorwo ikihe kiugo ati maira maria marito ni uraneo maria mahotho ni maneo muiretu yes ati mundurume afati gukorwo ati handi yani ufati kuonania ucamba nginya mawira-ini nikionaga nginya mawira-ini arume ni marahinyiririo gukira atumia undu ucio ungi ugakora mundurume nginya wira-ini maita tauna ni ngukuritie kiuria ngakuria atiriri tondu riu ona economy
nä thiä te å guä kahona terahä tå harä andå nä mongereirwo mä cara tondå menye kå rä o no kå rarä o okorwo ti kå rä o andå no marathiä thibitarä makanyua ndawa andå no ararä ha bills na rä ngä må ndå å yå rä mbeca no iria nä kä onaga må ndå rå me rä mwe nä agä na stress nä å ndå wa nginya kä finances å ndå å cio å ngä wa gatatå hinyagä rä ria na nä hau ngwäciria nä ho rä u ona hakorwo hakuä te mbå ritatha må no Njoroge nä hä ndä ä rä a kå ngä korwo na relationship conflict atä må ndå rå me kå ngä korwo na mathä na thä inä wa må ciä kana ngå wanona ona nä twanaigua cases nyingä rĩngĩ kũgĩte na ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ mwathi harĩa borithi nonaga arũme arĩa maharacagwo arũme mathiaga makaharacwo ũgatuĩka nĩwe wĩna mahĩtia onokorwo at the end of the day ti wĩna mahĩtia nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ marahinyĩrĩrio na njĩra nene na nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩguo tũkinye hau ha mũndũ nĩ aga bata wa mũtũrĩre mũndũ rũmerĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere number 1 hĩndĩ ciothe nĩ njugaga mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte meciria na nä ngwenda kå mwä ra å cio nä må rimå o ta å rä a å ngä rå na njugaga mental disorders kana kå hinyä rä ka meciria ti ta må rimå å rä a å ngiuga nä å rarä o nä må twe å nyue pain killers kå hinyä rä ka meciria å hinyä rä kaga å må thä rå cio ä escalate rå cio rå rå ngä gakorwo ä severe hagakinya handå wä ke kä å ndå nä kä o tugaga explosion stage Njoroge na hä ndä ä yo må ndå å cio nä må rwaru no å kä oera må ndå å cio akinya hau ha action rä woyagä rä rwo nä ta må ndå weak rĩu nĩ kĩwonaga maita maingĩ ona na thikũ ici nĩ ndĩrakena mũno tondũ thikũ ici nĩ tugĩte atĩrĩrĩ harĩa hegũkinya tũtigũcoka atĩ ũkaugaga mind your own business aca roraga mũndũ ũcio rĩ ona behave ũguo nĩkĩ mũndũ ũyũ rĩ ndaranyuaga njohi aranyua njohi nĩkĩ mũndũ ũyũ ndararĩ wa haro akinyĩtie haro hau nĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũkwenda tũmenyerere athuri twana twitũ twa tũhĩ anake aitũ aguka aitũ ababa aitũ ona mũndũ nĩ aragĩa na inegene na rĩtirarĩ ho reke twende kũmenya inegene rĩrĩ nĩkĩ rĩratũma rĩmũcukume akinye handũ nĩ aranegena mũno mũthuri nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na nĩ ngwenda tuogerere ũhoro wa mental health na ũigĩrĩrĩki mũno na seriousness Njoroge tondũ koraga andũ maugaga ti kũrwara nĩ gwĩtua na reke ngwĩre andũ mamenyaga nĩ kũrwara rĩrĩa akinya agabata wa mũtũrĩre eka gĩko gĩa kũnina family yake nina ndauga nĩ ciĩko nyingĩ mũno tũtamenyaga tondũ nginya nĩ ũkoraga nginya suicide ya kwĩhang mũtĩ igũrũ Njoroge ũgakora percentage iria nene nĩ arũme mareita na tũtibatiĩ gũkinya hau tareke njũrie kĩũria ona ũgĩtaragĩria ũguo ũratarĩria wanjĩra atĩrĩ no tũkorwo rĩmwe nĩ thĩna ũrĩa twĩna guoya wa meciria rĩ nĩ kumana na ũrĩa tũkũrĩte tũkĩragwo atĩ mwana akahĩ ndarĩraga mwana akahĩ nĩ mũndũ wa kwĩyũmia in fact ona tũirĩtu nĩ tũrageria kũrorwo tũkerwo atĩ wĩyũmie ta wa kahĩ kwanja kau ka narrative nona kaundu kau tugaga nĩ gagũte tondũ gũtirĩ mwana na rĩana icio ciothe nĩ ciana na njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ emotions gũtirĩ mũndũ ũtabiraga ona mũthuri na ngũkenda kũmenya na thikũ ici Njoroge tondũ niĩ nĩ hinyagĩrĩria andũ ũngĩkaigua nĩ wahinyĩrĩrĩka mũno rĩ ona kũrĩra nĩ gwa bata mũno tau nĩ nyonaga na nĩ ndĩracokeria thuri ngatho mũno tondũ tarĩu ona ũngĩkuĩrwo thaa ici nona ũrĩa andũ meragwo atĩ meyũmie wĩyũmĩrĩrie thikũ ici matireyũmĩrĩria nĩ kũruta emotion ĩyo ya maithori tondũ rĩrĩa warĩra nĩ kuonanagia nĩ wakinyũkia ikinya rĩa gũcope ti kuhona tutihonaga twakuĩrwo nĩ gũcope tũhotaga tũgĩa na kĩ twambagĩrĩria gũcope na gũikara mũndũ ũcio atarĩ ho koguo nĩ ngwenda athuri meke atĩrĩrĩ na kuonania wĩ vulnerable ti kuga wĩ coward ti kuga atĩ wĩ mũndũ weak Njoroge ti kuga atĩ ndũrĩ mũthuri mũkinyanĩru reke rĩrĩa wahinyĩrĩrĩka rĩ na nĩ njugaga atĩrĩ Njoroge na haha nĩho njugaga wambe wĩthuthurie mũno ona ũgĩthiĩ gwetha ũteithio ũretha kũrĩ ũ tondũ ũkoraga athuri aingĩ na rekei ndĩmwĩre athuri mũtiteithanagia by the way na mũtikanauge atĩ ona ũngĩkorwo thĩna waku umĩte he mũtumia kana umĩte kũrĩ atumia kana umĩte kwĩ mamu wanyu kana kũrĩ ũ ndũkanauge atĩ ndũteithagio tondũ athuri matiteithanagia rĩrĩa magĩa na mathĩna na rĩrĩa mũkahota kũnyitanĩrĩra mũrĩ athuri muge atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte ĩhĩ nĩ aratahirwo ĩhĩ nĩ mũrwaru reke ithuĩ tũrĩ athuri tũthi tũmũrore by the way it is funny tondũ ũkoraga ta rĩu mũtumia angĩrwara na nĩ ũkarora ĩka investigation ĩyo Njoroge mũtumia angĩkarwara aikare nyũmba ũkoraga andũ nĩ moka mũciĩ kwa mũtumia ũcio magoka ikundi cia atumia magoka ikundi cia kĩ cia kanitha magoka nginya itũra cia gĩtatĩ nĩ moka no mũthuri angĩrwara ona inĩke kũgũrũ matiga brother ciake kana wakini wake mũthuri ndũgakora atĩ kĩama gĩa kanitha nĩ gĩabanga gũthiĩ kuona mũthuri ũcio mamũtwarĩre mahoya kana mamenye nginya tondũ rĩu ndararuta wĩra rĩ ciana ciake iraikara atĩa family yake ĩna irio nona hau Njoroge hau nĩ tũkwenda athuri nĩ ngwenda kũmũ challenge kindly
be standing with your own niguo riri mukame taru ni riri reke ngwire Njoroge tau thaici no mutumia mwenzangu akijira ndina ena thinari niguhota gutengera na ihenya no muthuri tau tuge my colleague kana ringi ona murata muthuri ajire na thina no ndimurifaire kwi muthuri mwenzake niguo amenye he maundu by the way he maundu tigaru medically he maundu emotionally nie tondu ndire mundurume itangihota kumenya ni no guteithirie horo wa riri professionally ate ukanie woka guteithie professionally kuringana raini iria ndi kana tondu ringi maundu mothe ma thibitari guteithie no beyond that ndugeta gwiciria ta ngwire kaundu ni na gatirita tuko twiritwa atiriri waiga wina gathina ri ni ukwaga ni ukuirwo na ni undurume waku ni ukwagirwo kiene yes kaundu kau na ndiura tungigeka taru he mundu ranjira atiriri thina wa rume ni gukorwo matiumbitwo muno kuheana thina wao kuri andu angi tumbitwo kwira Ngai tu no ruo no kiraga Ngai rimwe Ngai no akuhuthira ru counselor tawe kana ahuthira mundu ungi ukago guteithitwo thearia professional arafu ri taru gikorwo ndina thina wa bia ri thie kirafu ri arume akuguria njohi na arata kwa rume na ingi muno akuguria njohi no kunengera kindu inuke nakio ruta kinjire atiriri gwaku ndugurite mutu tondu ri na bia ni wabutirwo wira ucoke winuke wi muri na njohi ni kugurirwo guri na tigo uguo na ndugutigite irio na nikio onaga riri nginya hu hagea na conflict thiini wa muci ungira atia mutumia nduri na mbia na inuko kinungaga muthuri bas ru akora riri muthuri na hinyirika na njira nene ni tondu riri arafu ri na ni gwenda to address fear guoyo cio athuri makoragwo naguo ati ndungiaria by the way kabi muthuri akue no ndakauge ati ni aratahirwo ndakauge ni arathenio yani no nginya ukorwo wi strong na nikionaga muthuri reke ndego akufa kijeshi yes ndigo ati handu nduretie maruri kabangu ndugamite no reke ngwire ruku nuko kora muhinyiriria na kiorona andu marakinya handu ukaga bata wa muturire na by the way reke ndimoire kaundu na the easiest way ya ku manage maundu maria mothe magukoraga beat stress beat maundu taruona guku ngiko kihinyiririo wira-ini utangiaria ndungiteithika Njoroge nuona taruona taru ri mundu gwicirira kukuhiriirie muno ni Kamau in fact ona ngiko kihinyirika no ubatie kwira tondu wewe hakuwi nake na in fact na ringi ni uri arata ungikorwo ringi wina conflict kana hendu urakuhinyiriria outside social status yaku he mundu uria ungitengera kwaria na ni ngwenda ndimuhinyiriria thuri ona korwo ndugukorwo na arata ingi korwo no mwe tu wako kwira atiriri na in fact ndubataraga gutarwo na ndubataraga nginya kuheo kindu ubataraga guthikiririo tu niguo riri uhote nginya gwikate kwamba kuruta kiundu kiu thiini waku tondu koraga ringi mundu ri taru no kore murata waku Njoroge na nikwenda kumucharijia thuri reke njoke kuri inyuĩ ringi ukoraga mundu ri mundu ni wamwaga 2 weeks na ni murata waku ni wamwaga wiki igiri no thimu umwe uguo muhurire ndungimuhurira na ringi mundu ucio ni murwaru mundu ucio ringi ena thina aragerera na ndangiaria ugakora ringi mundu ucio ena gathina ciana ciake ni nyingate cukuru na ukoraga ningi undu uria ona was Njoroge ta makaciana ciaku ni kuingatwo na murata waku ena mbeca na ndangiguteithia ni ngwenda urata wanyu athurire ni ngwenda urore na njira na ndrumeni niguo umenye atiriri raini urigeraga ni riku tondu Ndemethio ini ria kiuga atiriri ni Ndemethio kana Kariuki wake arutara ungigacera na mundu utarukirwo ugeka atia Njoroge ni wagire kurio ungigakorwo ugicera na mundu utarukirwo ukorwo ringi reke tuge nie turi arata no rie ndacera nawe ri uguo hana ucenjio ambi gutarukirwo ne ngukweheria we nduri murata that is it ni ikorwo ni ndiracoka na thi gukira na twina arata ni gucoka ndiracoka na thi we nduri murata mwega ne kiu ni kiugo tuguga ni insight cia muturire angikorwo murata waku ndangiguteithia urathi utonyereire wicirie keri in fact amerire mecirie keri tathikiriria kange kage kiru rikio rira ndongerera nigetha unyitanirie na giki kwatika arume matura meheanaga agetungumania maira make mothe mbeca ciake ciothe akaneana na nginya ndeke guria gakuo kega ndagetwara handu ona akene ona ndari ari irio gakinya nda ni gutinda agicira horo andu ari angi hindi ria gakorwo agibatara andu ari ateithagia ni maginye maria na magithii ndari kindu atigwo nakio tareke ngwire kaundu kahuthu neno ni undu nyonaga tondu ningirutaga wira thibitari ni reke ndimwire athuri no korwo na 300 na ngueria wikirite ya thiini ni ndaruku kweri no korwo wina mbeca muhuko na umege gwaku utarite ugathia kugwa kambini sukari hau haka box gathirite nginya mugucoki ndirakwira nginya mekiraga cia tumia haya
oirwo ka thibitari gore gutire thoni gwa thibitari gutire thoni riu ri kuria gutire undu tutekaga gutire undu tutangikwira at any given time kuringana na kiria giakurehe ukoraga muthuri ucio nginya ena ngari njega muthuri ucio nginya ni ara yani niraheka gitio na gukunja iguru ni turamuhe gitio no theini vest okoro enayo ina giko thuruwari okoro enayo ni ndaruku na no me itarukaga kuitaruka na uku gatagati wa maguru kana okoro tigatagati wa maguru ekirite ya mutumia wake na mundu uyu niwe provider nie ni kumwira atiriri athuri maundu ni mahuthire thiko ici nginya